Our Lord Bishop Muthee. Karibu sana. Hey, umuthi ni wenyua mai. Umuthi na ndirauga ati hindi wengi ndukoragwo menyuite. Gwitagwo gwikonyora. Ni hari ngurani ya kumenyua. Umuthi ni wa mekonyora. Na gwikonyora. Umuthi ni wa mekonyora. Na ni hari undu gwitagwo gwikamura. Ni wa meka umuthi wekonyora na wekamura. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega. Tutigikenete muno ni gukuona. Na ni ndakena. No igwa nginya ni turarandurwo. Ndenda gukwira uu. Na matituranduraga ndagitari. Ithe tiguo. Na okaga gatwenginya maundu ma kansa. Na maundu mothe. Ithe tiguo. Tugacokeria Ngai ngatho. Asante. Na tukanyiha muno. Karibu sana. Nashukuru sana. Yes. Tago Bishop Samuel Muthee. Kamau. Kuma priesthood. No atiga Kamau. Kamau ni baba. No ria tutatwanite wega ri. Ndia kugweta muno. Uketa Samuel Muthee. Eta Muthee. No nigenete. Niguo. Niguka guku gwa Kameme o ringi. Thank you. Kakirehe muthuri uyu tutiite. Yes. Kanya kohoro. Na Ngai utuhete. Mama. Na ithu tukamukomborithia. Mutigatue ni wanyu. Tukanyiha. No twihurie muno. Tuge kuringa tweke andiki na marwa. We should not get comfortable. Oh yes. Ona indo ciene ni gukomborithio. Niguo. No ndu ucio gagutukenio na inyu mukamwenda. Yes, muno. Na ithu tugakena tukimurehe. Getha tutare ruriri na bururi. Niguo. Iyo na kanitha at large. Oh yes. Undu ucio gakingenia. Karibu. Ni tondu mandiko miga mundu atuika akireciragia. Ria turarutirwo wira meciria maitu. Ni wira munene turarutirwo tondu akoo ni deliverance irekwo tagwo meciria-ini. Wakorwo kwina undu mwega gekika na akorwo he undu muritu Ngai akoragwo naguo angigacenjia thiini wa mundu ni mweciriria wake. Niguo. Ni tondu kiria mundu onaga kiu nikio atuikaga. Oh yes. Ti kiria hoyaga. Kiria onaga. Kiu eciragia. Nikio atuikaga. Wenda gwiciria gutuika mumaraya gutuika mumaraya. Ono ngiciria ni uthuirwo. Gutuika muici. Kumena everywhere ginya ni. Ngiciria ni uthuirwo. Ginya ngui yanyu ni rikurumaga. Ngiciria ni urahurwo. You become a magnet ya kiweciragia. You attract. Kiureciria. Ni tondu meciria-ini maku ni kuo umbiothia na mbere. Wow. Paulo akiwa thiini wa Filipi 4:8. Na ngurikiriria atiri ario ithe witu. Maundu maria me mama. Namo maria matiku. Yes. Na makihoto. Na maria matheru. Ona maria mangiendeka. Ona maria mena uhoreri ri. Ningi kungire ona andu na undu wi mwagiriru. Kana undu wa kugathwo. Maundu macio ri wiciragiai uhoro wamo. Wow. Ndaigire muhoe. Asa. Aigire mwiciragiai. Ndokire ndagitari wa meciria. Twicirie maundu positive. Niguo weherie uri praise maundu macio moru. Yes. Na maria mega. Tondu we no kuri program tondu ni wekerio virus nyingi. Ugacoka fomu. Kanja kwenda. Kanja kuhona. Tondu mirimu i hakiri-ini. No turokagira. Ni tondu ritho ringithera. Mwiri wothe ni wathera. Ritho ringithera. Uguo wonaga maundu. Mwiri wothe ni wathera. Wathera. Ritho ringiona nduma. No nduma. Ndungithia handu. Ndaguthaitha. Wow. You'll fold your hands. Yes. Ni uratho umekuwa musomi. Mwalimu akiriho. That is so powerful. Thank you very much. Thank you so much. Our Lord Bishop Samuel Muthee Kamau. Karibu sana. Nashukuru sana. Ni waigwa mundu ugwitwo Gathemba. Yes. Wow. Yeah, that's a powerful word. In the right season. Darling brother. Big brother. Yes, my kid and you sister. are a darling brother. Tikuyugithia. How are you? Umuthi we ona tikumenyua. Ni kumekonyora. Wewe kero billboard. Nyare tekirire. Uria ukite ri. Tondu ri we na digital ri. Cia muriko tukore. Ni uguthimwo kigima. Ni. Ona kuigaro hesabu iti sawa. Sawa. Damagite kirare. Ni sawa. You look so amazing. Thank you. And so blessed and young. And of course, definitely very handsome. Thank you. You know, to me, you look very slim. You look very smart. You are user-friendly. You're user
Turathũkia. Tumia nenda kwirwo guo. You are user friendly. Muda ragieka. Software eho. Rahangi. You are looking so sharp. So umeglow. Unajua kuglow. Umeglow. Of course your dental is a killer. And of course very elegant, sharp. And handsome. Thank you very much. Nginya toka kuhea mahua maku muoyo. Thank you muno. I love that. Thank you. Karibu sana. I wanted to say you are good too. You look good. Ona daigira gwene tarwaji kwa muhea. Ndari wai. Mheshimiwa no hata magesha kweli. Ndamunire na kiondo. Ndari wai. Ndikwirire. Hana wega muno. Thank you. Tugikoe handu turathi kuheana mwatiri. No niwe ungikua kiondo. Tuthii wa munyoro. Leo kuwe kiondo. Bisha muthe goima. City master atindike mwati. Stacy atongoretie. Thank you. You look good. Asante. Thank you so much. Na nitwagiuka ringi. Karibu all the time. Na riro goka priesthood. Yes. Ukajukira na gakuo kau. Thank you. Nitukagwethera macuka woho. Woyo cokera macuka udigire kau digatue ka mahoya. Amen. Tukakwa kuhoyaga nako. Ndegwikaga kuo kau ndeta Ngai. Na kuigua. Amen. Thank you. How was the week? The week was very amazing. Tukoretwo turiega. Ni uhangitwo muno ni athuri amwe acio ndagweta. Na makaiga uguo tiguo tureciragia bishop ahiana. Ngoguo kai mureciragia hiana atia. Tondu makoi muno na raini ya kuhunjia. Na riu hihi ni undu gukorwo hihi uhutia mundu utuko muno magakorwo me njohi-ini. Aingi acio tiga bishop wa ng'ombe. Aiga amwe aya angi agaithuma. Hi magakorwo me njohi-ini. Riu ni marakorwo na alarm magwetereire na ne the othe tugacokia ngatho no ukorwo we very busy ugika maundu maku koguo tukanyiha muno. Thank you very much. Muno gucokia ngatho muno kuri athuri acio na atumia acio niguo angikorwo nginya maitu Teresia yathikagiriria. Can you imagine? Ucio ni mundu gituma ngona guoya muingi muno ndukana gweteregia ati online tondu ni mutumia twetigirite muno na tukahe gitio kiingi especially ithui tuciarikite kugera wira uria arutite bururi wa Kenya na nja. Also, I embrace my Archbishop wa Ng'ombe. Na mundu wa gwitu mucie. Na gugikinya rank iyo ya Archbishop is not just a walk in the park. Na my friend, my sister wa Gojiri. Uyo sinakwambia gahani ya changi nyuma. Akuachangi nyuma. Uyo hata akienda wapi lazima anibebe. Asante. So and the rest of the team ni kuri andu meja ya bururi mabagiririo kiroko. Taru Grace wa FDK. Na mundu gwitwo Joseph Munene Sweden madokeire tene muno mariathea gwete ni ki itarakinya mageca na hindo ni 6:30 you wonder I need you to turika final nitwegeretie guthomithia andu horo gutuika sane na sober but we still have a problem. So many patients. Yes, so many patients. The elephant is still in the room. The big elephant is in the room. Kama wakaroiro no muthigari okirekira nguo handu hathia karore county kana thoko ni ihatirwo ni kuingira mageca mageca na Ivasa handu ha guthi kurora kunyita rema tarihite miariro ni mageca. Dr. Kamau Aranet ucio ni uthumburite kuma ira arajire kujira tha inyanya-ini tingwire na irio cia ngui ucio riu ni mundu mwe arituhirwo ni uturo biu tondu oicio ino ni akwendi irio cia ngui icindano iria twathecirwo ni muru wa Njogo. I think so. Na ni affectete andu aingi nginya wa Munyoro Express. Ona Munyoro Express kuratuika no ena resort ntari njega ndagiaga tutaru wa Munyoro ri ni ona thimo yakwa ndoyaga tondu recire ndiramuroke kanitha na thiko cia korogwo ikindu mundu urenda kura aretigira ni kanitha. If you want to have votes avoid church tutirenda tuture twekirwo koguo akorwo kugera raini ni mwe marora by the way narete mundu akahoria thimo akori tuona neku kabomure Safari Park wamwira kanitha thimo igathirira acha alaragora twesa twe masangarare marata nimetwa masangarare andu makirenda mathina. Dr. Kamau ni ngeretie gukorwo ngikinyira ni mundu wina cira muingi na nyamu tondu he nyamu ciho males atunyire wira agituika ndagitari wa menyama is a learned veterinary
ati riu niwe uriheaga nyamu iria mbego cio ciari na cio nyamu iria cikwagiririo gwika uguo ngoro ciacio nĩ injaĩire mũno igathirikana tondũ ndume ndũrũme nĩ cikoretwo ikĩonorekaga araire ingĩ ĩni ithenya na ndume ĩ hau ũrecira nyamũ ĩyo ĩna macakayo ũrĩkũ ĩkĩnyona na nĩ mũrata wakwa na thirikari ĩkirĩte nginya na gũtirĩ mũndũ ũraria ũtirĩ nyamũ iria wĩra wayo ũkĩrutwo nĩ mũndũ ũngĩthiĩ Nakuru kaunti yothe twana tuothe twa ng'ombe twa Kamau na nĩ tuona ithe akĩhĩtũka no tũngĩka atĩa tondũ ti ng'ombe we bũrũri ũyũ nĩ wendio Nakuru kwanja twĩna andũ au karigwo na ndego ikĩrĩ ciake wĩra woirwo nĩ Kamau na hota gũthiĩ ũguo tonye andũ-inĩ andũ macakae athuri nĩ mona ruo athuri tũthea twĩ hatĩka-inĩ biũ andũ kana tũrasitima vetinary ti andũ ega wahota gũkora mũthenya ũrĩa ng'ombe yaku yagĩa gacaũ noguo mũtumia heo kana uge gwaku atĩ iria nĩ rĩingĩ no nĩ mbegũ ciaheanĩtwo mũthenya ũmwe no ũcio we wĩ kambĩ ũkĩnyua uge ng'ombe yaciara na nyina njeri yaciara gwakwa iria nĩ rĩingĩ no ũyũ ũhũire ng'ombe rĩ no wetigire aya na gũkũ wĩ kambĩ we wĩ kambĩ ũkĩnyua na wĩothaga ndĩa rũrũ Dr. Kamau we mũciĩ na gatege sitima cia ndeto citiakĩra tondũ nĩ njũkirĩte gũthikĩrĩirie ũndokere ona ti cai ndakenio nĩ hau ha veterinary araruta wĩra wa ndume ĩ hau eni na gestation period nĩ ĩmwe akuĩte na gathamosi eni nene ĩno kwĩ hĩndĩ aringĩtwo iru ngĩtũma Man Simon akata ndakĩrwo ndareigua nĩ ng'ombe ĩmwe mathi mamuoya matanakinya 58 ĩno makorire rĩtiuma iru handũ hangĩ no iru no maru arũme me maru maingĩ he iru rĩngĩ rĩkĩ gũthondũ rũgamaga monire nĩ njia kwĩigua kĩmenya nĩ iru rĩu rĩa gandũka no iru arũme me maru ũria Man Simon rĩrĩa ũrĩthiĩ show ĩyo karibu sana ndagĩtarĩ asante ithe twakĩongerera mĩaka 3 for now nĩ maũndũ maya ndĩyoneire rĩ kĩongo gĩkĩ kĩgĩkagũma na mbuĩ inyitane ciothe rĩ nĩ ũkonyonete ũhoro na ngonio maũndũ rĩu kũuga andũ nĩ magũkua tũcaũ na makue twana na nĩkuo ndamarenda kũhingũra nduka rĩ are women safe onake ndarĩ safe ahingũre nduka igĩ andũ a wĩra aikare na gũkũ nginya ũrĩkia ndagĩtarĩ ũcio rĩke nĩ ngaririsi maumĩrĩra ndangathe rĩu na gũtirĩ ng'ombe arĩa he mbegũ na ndĩtiarĩ ndahĩtagia he is a very articulate doctor na nĩ very learned harĩa cigagĩrĩrwo na aracokire roya mũriũ aramũtwara Nairobi University to study the same at a veterinary surgeon rĩu atumia mwena ũcio nĩ mabe matigana na ikuru na Nairobi matigakire Naivasha mathĩrĩo nĩ Tracy ũkĩra Naivasha nĩ no tũkorirwo nawe ti ũkĩra kũu mwena Sudi na the Don mwena ũcio ti kwega kana Itumbĩ Itumbĩ kwanja nĩ hinya gũna tindarĩtikuĩ Itumbĩ rĩ ũmwe mũno rĩu kwanja ũragweta hinyirwo na rĩtiakuire Itumbĩ arĩa hinyirwo na rĩtikĩkua Itumbĩ twaĩ nĩ rĩa nyamũ ĩrĩkũ mathirĩ ya nyaga rĩu rĩonekaga Kasarani harĩa rĩ ona gũkraki ndĩrĩtigĩrĩte taki Ngai wakwa niĩ ona ciarĩo ndiaragia ndatigĩire mũigai ciothe ciĩ mĩtambo-inĩ andũ aciothe Ngai nĩ atũhe kahinda kega ũmũthĩ ngwĩciria matigĩthikĩrĩirie nĩgetha manjethere mahĩtia manjĩke ũru acarĩ mathekaga gũgĩthekwo mathekaga mũũro munĩko ũrĩ thutha bũrũri andũ othe nĩ arwaru ndĩrerire mũrata wakwa wĩtagwo Apollo na nĩ ngakũrehera Tuesday akũgeithie tondũ nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa meriragĩria gũkuona akoragwo Oklahoma he's one of the most learned guy I've ever met na nĩ eriragĩria mũno even to say hi to you
Head turaragia nake. We had like 8 hours discussion. Yes. Because he is one of source of the information. Yes. And the research I do. Yes. Ndiramurande murehe. Riu aranjira atiriri. Hatiri mundu agirwo kumaka. Yes. Ni undu wa gukorwo mwaka munari kiama kiriku. Kana githirano kiu kingikitie kura ku. Tondu kiari kihoto giaku. No explanation. Yes. Hatiri kindu ati riu ndiraugire una ira ndiraugite o. I don't need to explain to anyone. We don't need to. Yeah. Ana kuruga mwena uria kana uyu. Yes. It is within. It's neither here nor there. Yeah, that's not a discussion. Yes. Koguo haria turi na haria twakorwo rucio tono ithui. No ithui. Ndare kana na riu ndi mundu mugima ndunginjirithiria ati 1995 wari mwana riu turi mugima ri ati ni ndahitania ati ndauga onge undu no. We are moving. Yes. And we will move. And we are in a democratic country. Yes, na bururi ni witu. Ni witu. And we challenge each other positively. Yes. No hard feelings. No. And we love all. We love all. All of them. And then nikio ndimendete tondu ona mekuria mari makoroka memeide ni moy ona mwene manyandikagira ati ndiraguthukia. I have received several warnings. Ona waziri Kabago ni ara complain muno. Oiga ni urathukia show no every Tuesday ugatiga wanemia matinjo uyu guo. You know. Ucio ri ona ndetagwo Kabago ni andu ku ni kuhitia muno. Iyo ni mbogo. Kuheria ika. Nagitwo kibogo. Iyo ni mbogo. Nareke ngwire. Ino igutiri mundu kane kongi. Jaga ya mundu on social media ni ringi. Ni mukumenya iyo ni mbogo. Arumani ya social media. Ni ndirakenire mbogo yoka hau. Ndiramiko nginya nginya ngaruka mana mutwe nyumba. Tini mbogo itonete miwe. Ni murata wakwa miaka ta about it more than 20 years. Yes. So ni mundu tu interacted one on one. Jaga stiko igerero kuria. Otire mundu gucoka gukirira mundu ungi uguo. Asa ona ndarite ndegwa njiru tuthi gotini. Ako nirenda kunyanika ukahe 14 days notice. Ndina njaga yaku na ningamionania. Cia hinga thiku 14 nigetha ngoro nda respond. Na ndago serve even ginya shifo anyu nda serve papers. Ndina njaga eno na ngamiruta na kana kaundu twekite na waithueri kaundu karia riu ni nguga give me 14 days notice to respond. To respond. True. Otherwise riu maundu matikohoteka TikTokers be disciplined. Yes. Yeah, mature. Yeah, we need to be disciplined. Facebookers mature. Yes. Tokwega undu wa mundu ukawigirira. Wona mundu akiuma handu ati ndimonire akiuma rumu icio mwene akite ici yake. Ciumagwo cingiragwo ikiumagwo to ningiru mundu ungigitura tirento. Rumu ni waigira okoima. Enda gwenda kaume. Ndamonire akiuma. So arenda gwaikarage ku. So what? So what? Atenda ndamonire akiuma rumu. Na bemu akoria sarubi. Why? Why now? Why? Wenda gaume ku. Arenda ikarage ku. Tirento. Bye. Riu mbogo i hau. Mbogo ri. Mbogo twi ndugu muno. Bururi uyu ni witu. 19 I think 2004. Yes. Muigai ni ageretie muno muigai wa Njoroge. Yes. Uria anginyamurania na mbogo. Uria ndugu itu na mbogo engithire. Muigai ngati mundu mwega ni mundu ukugera ni ageretie muno. Maita maingi ni ndwaritwo weru-ini nake akarehwo angeri. Engoma. Mwathani atoro weru-ini ni rohori. Mucukani agiuka. Kimugeria. Riu na kinyo weru-ini ni roho. No muigai uka. Agati gutwareria mwako uyu. Agati gutwareria. Urigiate. Ai wagakuwa na hinya. Acha gatike kondi. Atire ndo riu kahorerete tukaracirira tiriri. Ngi na mbere gwetha irio. Wakaraiga. Ati twi nawe tungiharia ritwa riako tunune tu ciana itingithoma. Tetumenyaga niko silent sponsor. Waginya rent. Ndio 2004 nikakigeretie gututigithania na mbogo nayo mbogo ikiuhiga muno. Yes. Matungana nayo rifarori akigurura TV igano ni mbogo agikira acokire riu kuingirira horo ucio riu thutha ucio ri tugithie thika he muiritu mbogo ya nominatete irire yari governor tugithie igongona kou nini ndahunjirie ndahunjia mbogo igikena muno ikigucia handu kona-ini igithondeka riu kire yathondekire na kio ri muigai no arenda gukinyira ni ndamuringeire ndaringire iringa kuma hau niracokire akithi kwi mbogo akimura mundu ucio ni mundu wa Ngai
Mũnabii mũiguage. Nĩ mũnabii. Koje kigate nĩ mũrũ wakwa ũrĩa nyenda mũno Mũigai. Teni nĩ mũrũ wake ũrĩa enda mũno. Mũiguage. Rĩu Mbogo kuma hau nĩ njiguaga. Mũigai akorwo kwĩ mũndũ itangĩamba kũrehe njorua ya ngothi. Mũigai tondũ he kaũndũ angĩamba kwaria gũkũ ndĩna mĩaka 19 he kaũndũ gatathire wega handũ na ndeto icio no njũĩ no ende no nginya ndũĩ hĩndĩ no andue nyeni ndũĩ hĩndĩ ũgathiĩ ũirĩrie ũtonete ruo rwa tanyonatia ũru aya mũthuri ũcio tũtiathiĩ gũthika mũhĩko twĩ mathiko-inĩ rĩ Eugene Oka mheshimiwa ana mũratokire wa tene Wanjakoya nĩrĩo tũramenyana Wanjakoya mĩaka 30 ndathiĩte kanitha na ndathikĩrĩirie mũhunjia rĩu ndahunjia nĩ akenire mũno akiuga this man is full of wisdom agĩũka akĩngeithia na kĩndũ Mũigai ndakĩonire tuma mathiko rĩ na nembĩte twĩke no agatũgũrĩra gambuti ya hunjia othe kũndũ kũrĩa na gũtenda gambuti njerũ na he mũndũ ũngĩenda itonyo rĩngĩ ndĩna mbia he mũndũ tũgĩkĩgũra gambuti tũkamwĩra matonyo tũgwĩkĩra make gongona kũrĩkia mathiko ũguo rĩ tuonire ngari yake arũgama thagana gatagatĩ ka bara akiuma kenjira harĩ indo ũneirwo nĩ mũndũ wa kĩama kĩa Roots Party na no nginya tũgayane tondũ kũu ti priest cia priest tikagayana kũu ti priest tuma mũkũrũ-inĩ rĩu kĩohĩga mũno ngĩmwĩra Nairobi nginya rĩrĩa basi kĩrehe tu no itiarĩ bo no kũhĩga mũndũ no nginya ũhĩge ngiuga nĩ bo no niĩ nĩ njũĩ atigirwo na cigana itekwanĩrĩra tondũ matigari mau no ekũgĩra ndiĩ hingo ndĩtukithia Mũigai nĩ mũndũ mũru no tũgũtobora oguo atũire ta ũrĩa atũraga rĩ tũgwetha gacĩra oguo atũire ta ũrĩa atũraga tũgũtũra tene na tene atũire rĩu rĩ Apostle arauga tiganai na ngeithi icio atĩ onakorwo no mambunjaga rĩ inyuĩ ingĩrai ũhoro-inĩ na mume thaa kenda Apollo arauga aca nĩ twendaga kwamba kũgĩa na kũ break ice ningĩ ona ngĩmenye wiki ng'ima rĩ tũkĩonanaga wiki ngamenya ndakũra wiki ĩmwe rĩ na ngĩambaga gũgĩthima maroho manyu ũramaigua atĩa raini nĩ kiria Mwangica ka reverend raini ĩyo nĩ theru nĩ kiria rĩ wow tũgũthomerwo mohoro tũtigũcokererie na Mũigai wa Njoroge nĩ tũmwendete mũno na tũhũra tũgũcokereria na theory of letting go with none other T versus Kingston T versus Kingston, Jamaica, is equals to a very serious concussion. That's what we've first had. Yes. Then we come back with the therapy. Rutoke gutheria maitho, oare, our Lord Bishop Muthe. Tuikire theory of letting go. Tuikire. Mũigũrũ wako mũthenya nĩ ũmũririkanaga. No amenya nĩwe tuturagira post every time. Atutureire tene mũno. Ona he kaũndũ aranjorera kega mũno. He's a good man. He's a very very good man. Mũno. Na mzima emitambo-inĩ. Acio othe arĩa matwendete nĩ aingĩ. Meru wa Weru ndamuona haha. Mũinami wa Petance. Thomas wa Petance. Shiro Muchai. Kenyua ona wa Irato. Othe munene wa Mobi. Ekũrĩa wa Munyoro Farm. Oh, thank Mega you. Steve. Ati tuna Kulombotov. Ucio nĩ the Donne State House. All the State House. State House. Mwathani gitira meyo itu. Mwana maino iminiro utonokia. Tũrahurũka ũhoro. Gũtuĩke. Kigare to. Gũtogaũka. Mwathani agũteithia. Ya riboti magataũra. Magathi kuga ũrĩa tũtaiguire. Rĩu rĩ Irene Mwasi, pastor wa kanitha wa Priest Online. Nĩ atũgeithĩtie mũno na Alice wa Germany na Mega Steve Eribo. Yes. Na Eribo nĩ ũbatara gũikara ũkĩmũririkanaga nĩkĩ ngĩte tondũ thutha wa kũiga mũkawa harĩ gacĩrĩ nĩ ararĩa gũkĩra customer mbiro yake ĩrakorwo ĩnene ndiũrĩa tũgwĩka bũrũri ũkaga ũthiĩ ũrorete kũ niĩ ndiũĩ arĩa gũkĩra gũkĩra client Eribo
ona mũrage mĩtambo-inĩ ageithĩke mũno KDF yothe kũrĩa Naikuru ĩtongoretio nĩ Kennedy Mugo nĩ mainamĩrĩra Ranji na tondũ Bishop KDF na tondũ Bishop nĩ mweyageithia ageciria nĩ maeni ĩno wĩthomere ũyũ nĩ mũrigo raugaga mũrigo nĩ KDF nĩ mambia kũinamĩrĩra ati mũrigo State House mũrigo mwene kweli ona mena stress nĩ marenda therapy boyo ri boyo maũndũ marĩa yanjĩrĩte rĩ nĩ yanjĩkĩrĩte heho mathaa 8 gũkora kumbe no ĩgagũthikĩrĩria kumbe rĩ ũndũ wĩkĩte thĩinĩ wakwa na yanjĩrĩte no nginya ndĩkaya kĩmaka gĩthama gĩikaro kũhũragĩra ndĩ marima maithe ndũramenya ndakũhũragĩra ndĩtũ ndarĩ marima yanjĩrĩte ndũhingũrĩthiĩ ũirĩrie tũtakũnyitũkĩ ndĩciraga atĩrĩrĩ boy icio tondũ nĩ boy njega kũngĩgĩa thayũ mũno nĩ tũkũhũta mũno na ciĩna kĩndũ tondũ nĩ tũgũragĩra kĩndũ twĩna kĩnyitane reke gũikare ũguo ndageragia kũmĩra mũndũ ũcio niĩ no mũrata wakwa ngwendaga gũthukia kana arĩ ohoi wagĩũka ũnjĩke ũru kaje hĩndĩ kĩamba gwĩka ũru kĩrĩa tũgwĩkana kwamba gũcokia thukuru niĩ ndaimagine ningĩ ndĩ thukuru rĩngĩ mũrigo nawe maũndũ mangĩ mũrigo no nginya atocwo nĩ ngoima kũhahũra mũthuri he ngoima ĩtagwo kũhahũra mũthuri ĩtagwo ngoima ya rũharo na Gĩkũyũ ngoima ya rũharo ũria kĩgoci ngoima ya rũharo nerehagwo hamwe na kĩnya kĩayo na mũrĩa hitarĩaga na ndanyuaga acokaga ũguo harithia mũthuri mũrigo acoka ata Adrian oye ũguo rĩu rĩ mũrigo we nageithie Moses Kuria na Dr. Adrian Kamotho othe nĩ itũ tũgĩke atĩa wega wa Mũgĩkũyũ rĩ nĩ athiaga akagĩa gacensi kangĩ ga gũkorwo atĩrĩrĩ tũrĩ o akĩmwe ona gwathiĩ atĩa twĩkoraga hamwe tũrĩ ũndũ tũgeka ĩni rĩu rĩ ngũhe ũhoro wa ta mũrigo ona angĩhurũka rĩ kwĩ jamu angĩgĩcokerio ya gwaku ya memburi athiĩ umĩre ũguo nĩgetha atwarwo Kĩrĩnyaga mũrigo mwe atangĩgĩtwarwo Sugoi agerio hau tũngĩorania no mũndũ witũ abai no nake no atũre mũno na kĩrutungate hau ateithĩkire harĩa heo nĩ ahetwo nĩ Ngai kwa ihinda rĩu rĩ twaririe arĩ kwa ihinda maũndũ mothe Ngai hana kwa ihinda auga ngoima ya rũharo nĩ kũrĩ mũrigo agũre nĩtuĩrie mũno we ũria thuri matukũ ma tene njiguaga nĩ kũrĩ ndiũĩ kaĩta anga nĩ kũrĩ mũrigo yakũhahũra mũthuri njĩtĩria yakũhahũra mũthuri ĩyo ngoima njĩtĩria citimaca ndũgakire wiki ĩno mũrigo nĩ waigua we rĩu rĩ bũrũri nĩ mwega nĩ witũ Kenya ni yetu ti witũ nĩ witũ na nĩ mwega mũno rĩu anjĩrĩte twakinyia ha twakinyĩte harĩa ha theory of letting go the letting go na nĩ twatindĩkĩte mũno na rĩu mwĩroreri na mũthikĩrĩria tondũ tũgĩkoragwo guothe rĩ rĩu nĩ njũĩ kahinda kau kaumaga gũkũoma kũharĩrĩria ngoro yaku na meciria no korwo waruta irio riko webanga ũguo develop attitude ya gũkorwo tarĩ silent listener ũkene it's never that serious for real to be a silent listener is very dangerous. Very dangerous. You might be silent in anything. True, yes. And jugaga in any game there you are participating. Yes. Onania gokenerera kou. Silent listeners are not good. Yes. For real, because you never know whether they are there. Yes. You never know their judgment. You never know their direction. Yes. And you silent listeners never learn. Yeah, they just hear. Yes. No hado tigano wa kuhia, kuigua. Yes. Na guthoma. Yes. You know the interacting listener becomes a good student. Tondu ni arafuata. Na arutwo rona mwarimu agithomithia ni oire guoko acio ni andu ario mohigaga kira but this silent one especially women if you become a silent listener we mutumia ina thina muno tondu na muci no uthuki ona muci ni kuguthuka to maundu mothe mari gikagwo we silent ukirite muthuriaga gukuinuka we silent obana we silent obana we sawa oanaririe nawe we silent
ona riria gwaku uri silent igongona ria mbiriria ona turacokia anjiriria kuria gutari kuo we silent na ni ona kwaya yothe ni yagirirwo mutarida tureka mithari he nyimbo iria kwaya interact kana ritaji riu ukorwo we silent ira handu uroerera we silent bila kuno gukura kura mitho urorete na iguru andu tura eta umena makosa no nginya ukaria be participator be part of the game. True. If you're not competing, then be a cheer squad etiguo cheer. So now watwaririe uhoro wa letting go na tukiaria maundu mari maritu hanini makuga ati neginya witikire go turn to be stoic. But in stoicism ndugatuike mukigu tondu stoicism ewa wandikite hau ukuriganagirwo ni guthoma no sweet master Donesa wa ni araririkana ni tugire ugikara in stoic ri ukorwo we alert in a stoic we atuika stoic tugaga ni kuga a person who is persevering some pain without showing ati ni urona ni ruo uragerera kana ni kuri na ruo uragerera no we mwene duonagia in further studies ugithii kurora stoicism ni kiri is a theory that teaches how to persevere kana uro tangitorio ni maundu maria mena nja yaku how you can use the inner strength na ni nguregera hau muno muthi the strength inside you to fight any emotional thing coming out of you. Now that is stoicism. But when you say someone is stoic, ni mundu raigua ruo na agakiririria. Ni ho twaririo horo wa medical term itagwa analgesia. Ati dagitari no aguthece dawa akugonie but ino ni kindu very temporary. Todo after some time no raigua ruo. So leu hindira wa uria nja kuigua ruo ri ndawa ndagithira mwiri what will you do he maundu mere involved letting go or going on with the pain now accommodating the pain then you are letting go I don't want people to be paranoia todo you know ati no kuga ni tume ni tweherere riu no muthondeke todo bishop JJ ni araturire let go now I am ready to walk out everything that is paranoid na paranoid is a psychological condition na ne disorder ni murimu wetagwo paranoia uria no uthikanitha kuhunjio ati wona nyenje kana nyenje ni one of the animals iria ngoma huthagira nyau ni pepo kwa nyamu iria friendly nyamu yothe ngingirwo ni ngoma nyoka nguruwe koso icio riu ri kuma hau wathie gwaku tono regure muhunjia na rugire nyenje no one of the friendly animals to demonics riu gwakuwa na nyenje okabiria rishwe na niwe orekirie irio thi tondu ungirio giteaga irio thi na gutihata go thutha wa kurio it will attract nyenje ko jogo kora nyumba ye mutumia na kwena nyenje nyingi thina ti ngoma kou thina ni mukuru ucio she's not a clean woman ni mukuru ucio ti mutheru tondu ciana ciake ciarikia kuria na ageni yake na muthuri weri matihataga the cramps so at the end of the day ni meko entertain those unnecessary uninvited guests so but if your church teaches more about demons you become paranoid kogo kire giothe orionaga you have a tendency to demonize Did you get me? Ne wagia murimu. No warwara mutwe. So even maundu marogia address we mwene takanyamu gaka ke haha kena tuthiururi twagirwo guthiurukio haria karenda. Urenda ngai oke athiururukie. Watiga uguo uga ni ngoma because your head is not okay. But if you are sober then you are bisect ati ni kugayania ndaragayania. Na ona wathi kugura nyama kwa mwangu wa buchiriri ni akuragia guti na ngerie. Am I still on mic? Yes. Okay. Ni gukuria gutina ngiri kana guthi gutina ngeria atiga gutina ngia nyama ri ni kwithondeka maundu matatu wa mbere kuhotithia kuhiana rua wa keri accommodation ithaburia-ini wa gatatu accommodation muigana wa kanua karia kariria ni gutunyama wakorwo ni twatwana ni tutinagio tunina nyinyi tusekaseke so in this life ni nginya umenye kutina ngia according to the size of your mouth na no nginya umenye gwikira kanua gaku according to digestion ya nie ya kanua gagathemba gathemba no kona kanua kanene muno no yekire nginya guoko kugima kwa mburi ndugetue take just live your life even if we teach you all these theories modules and arts
and all these arguments. And letting go. And letting go. This does not mean now tuhani agoroki mushamanio tutumeta mushamanio adira. Ne mushamanio demero no adira kana madiko everybody. Niguhera. Madiko madira. You then to walk away and the dead is remaining there alone. Yes. Kugu dikeda to tuera if kafuri. As we stand and walk out because because in everything. Bibit up na wakeruba na Stacy na sweet master maraugire let go. Kugu everything now. If let go. Yes. Yes. If we misdigest this, it will bring a social crisis. Yes. And it will also bring a social constipation. Akire hotuma ndira kiuga ni tweherere muthako riu tugotiga keimba gigiki mathiko na mathira kai riu twiko kana ite ire theri kengucie giti kana ite ire theri service yathira kana nyeki ire theri ana mego ikarite mucamani wa shifu wathira koguo letting go in a hidden meaning. It has a lot of deep meaning. Okay. Tukumigariura nawe tu haha muno tamutura tamutura ginyohe na tumenya up to what level. Yes. The first question is ne ginya ha ungekiriria urugari oyo urugari ucio kwerekeire ri mwaki oyo iri ne ginya ha ungekiriria ne ginya level eriko ungithi gwa kanjuri. Yes. Tuge for example no renda kanjuri gwikirira mai they always ask you kundu kuu urenda gwikirwo mai ni residential kana ni rentals tondu pipe iria ikiragwo irehe mai nyumba ri ti pipe yo huthagirwo ni zima moto na mothe neo mai mubaibũ wa gwikira mai gwaku na mubaibũ wa kuringia mai muri moyo nginya uri ungi matiganaini saici aca mubaibũ urehete mai kuma ndaka-ini ndamu nginya State House ndoiganaine no uri urehete kangemi aca na mubaibũ uri uhuraga mai nyumba ikihorio ni zima moto mai mau uritu wamo bebe to kukirugama mbere ya mai mau timo maka wash mau ti maka wash oh yes mana no makue ikara iguru uri andu athima moto thigari cio irenda igwika giko menda ikara iguru mathiage nawe na ni mai Riu giko imuguru kiugikire maita mau gwaku ri ithiko ti akiambuka ni kwambuka kugo ne ginya mundu wothe agienda guthima giki ndira input ri to what extent I can bear ingikiririria ginya igiku ati ginya and this is a problem tondu ndirakurire undu umwe ha gutiri mundu tendete kindu kiega una naketaru una ndora marakuona haha ni ndo gimuno magenda gukuhikia na ni nyenda gukuhuthira ta example please I'm here because you are beautiful. Thank you. You are calm. Thank you. And you look good. Thank you. Ino ni material ya itonga ino material ya mutongo ne vindu vya mitongo siendo cia mutongo na kalikuwa ngara ne ugita ino material ni ya mutongoria so anyone can lie to himself. In any way I can win this girl. I can have a wife. Yes. But very few people who can have a wife in you. I don't know how they get me. Don't after show. Why the waru tago ici? Okoro riu ni jetagwo muthoni. Ti pipi top. Kutiru na muthoni wajoroge. Ni mogoroki. Ni kutiru na mundu rabatara maindi getiri goro muno. No hoti oge wi goro muno. Like now, another example. Martin Janet ni akora uro. Enda haria ndirahura. Martin Janet akora horoka. Ni mai aracokia kuigwa ukireirwo. Like tume harwe tuke hari nie. Tuke hari nie. Ona ni twirore ithwe ri. You always tell me from your end ndina ma crash. Muno. Matogoretwo ni Jackie wa warire na Dr. Eunice. Ginya nona Jackie nyakinyite kuirehe. Ni aroka he's stalking you. Stalking me. She's stalking you. Little did she know. You are a very difficult man. Handle this man. Kadona microphone. Let me tell you. Kapa koheo wira wasiwa. Because I have a nigga that need constant stroking. I love this. And I can make you cry. Yes. And that might not count to me. However much you are screaming. It might not count. Reu ni no gogotigo kirira. Mwere ugicoke mutiri. That does not mean I'm not kind. I'm kind, but I have personality. Yes. So when people want
no nyite kiugo kiu no handaraine na Tracy wa digital hari andikaga maundu maria turaharia the parting shots. This should be taken na bloggers ni aria matinangagia show no magitekaga ithiiri matikagio kuoya kuria tu gutari na meaning nene na without where we were serious. We had come from and where we are going. You koyo gatagati. You don't know where we had come from and where we are going. Ukiona mundu akiuma kioro coketie guo ndungimenya kana kauma kahinda kanene kana kanini kitagwo kioro in one way kugutiga miario mingi utakona confirm ni kia gwikaga hasa. Don't deal with the toilet. Ask the person what was the need. What was the need in your toilet paper? The parting shot here. The parting shot here is korotwa thomaga uguo ningiri pilot ni twakomago muno kirathi riu kirathi giki kina cama kina githomo na ni interesting ati ni turetha baruci ni tweterere mwarimu arimu ni macoke guthikiriria nigetha tuhetuke ithuothe. And I'll tell them to the rugendo how it comes and how it happens. This parting shot or heavy shot ni ati we want things but it's not always we want what want us. Say that again. We may want things. We may want things. Yes. That sometimes. What we want does not want us. Ate twendaga maundu. Na rimwe maundu macio twendaga matiratwenda. How haiki eo ne theory ya kurekia show ino? If any landed mind can sit here. Yes. Yeah. Being a lawyer, being a doctor, that only can finish a show. Yes. That you can want something that at any point never want you. Now go at muno. But do I really need you? Do you want me? Gatutura keina uria nyendete ndanyendete no uria wendete ndete ungi mathabu maya ni marehire thina wagatutura ri umenye ni mundu wa Nyandarua and he's a very lovely handsome boy tall American head handsome with a good haircut and a man who has a problem with love. Todo he want to be loved always. Gatutura ni ari thina na kwendwo nginya nie mwenyewe ni tulituhanagira nake kwaga kumwenda ati dina mwita he just etago complex na nikada cheka wewe amwenda to show love, appreciate him, you are good. But the question is do you what this I really want, but does this thing want me? We may want things but sometimes those things do not want us. No kuroreda kuhona but kuhona gutiri na wira nawe you have to die. You kwenda kwaga gukua no kwaga gukua kugutira kwenda na Biblia ugagate kuhidio karegwo. I think Bishop Muthai is here. He's a theologian na nigwiraga witage Dr. Sharago, Josephat Sharago, another theologian and a scholar both in philosophy, psychology and theology. Dr. Reverend Father Moho uyo gwiraga wa ICK banana. People reach on that line. You can dig more kuri omaudu ine macio. But myself I'm a psychologist and a philosopher. Now I'm telling you philosophically no we de udopio no tigo ni udosio no we de kido pio and that thing didn't any sign to show you the kido kiono kila kwenda kana mudo siwe nera kwenda. What do? You hurt yourself. What you do? You kill yourself. You'll start dying slowly. You know, let me tell you, orakuo kahora gutiri mudu urakokuo ni murimu wa muthenya omwe. I have been in conversation with the doctors. Tony nyendeka gukorwo all sided when I'm doing this thing. And I thank God for Priesthood Church. They allowed me to do this show. When I was coming back, I asked them whether it's in order. And they said continue. Asante sana Priesthood. So I have them back up. Because I may be doing it and they don't want. I may be telling Kenyans this and they do not want. So my joy and my point of peak thini wa show ya mageshari ni gukora dina andu mekwendaga uguo ndiraiga gutiri kindu kiuru tongikorwo wajia haha undu utarendwo na gukunja irumiro managirira tama na ne hau niho mutongoria hi wito wa bururi akwirwo ni Adon irumi cia gukurumirira na kunja. Ask yourself kiu kwendaga ri kio ni kiranyenda ukikuta tani harusi haikutaki to no tofagio hikira na twaje witana wone ritare mbere gutiri mundu aingira gurufu aria mekirirwe metro ni ma left gutiri mundu uraruta na hikino kuhiriirie twagiro kwamba kumenyo hikio cyo ndina bata na ithu hikio cio hatire ndirauga kihikanio ohiki hena marriage na wedding wedding ndiratu taste
Yes. Kucha mwana na tauro. Tutuikerie kariubagi. Tuikire marima. Tuikire marima. Ohiki no eraga. Ya utidaro ohiki mureana okihuraga ngoro kioraga ginya uragia MC ni ora nitakoroko. Dutigane na guo. Sana ayo. Kiria kiarega ri. Tigana nakio. Ni na ndire mwene-ini wa kuregwo. Ni kindu. Tiwe ukurega. Kuregwo. Niwe mari ungirega baby top we mwenyewe. Umarege we mwene matingikuhata. Ingirega undu. Uhe ungirega undu. Ndungindura tone ni tarenda. It is you. It is your reason. It's your judgment. That can hurt you. But kirio kwendaga kingikurega. Ndiye kana no wabanga muthenya umwe rucio uri okaumira ucainite ugathii ukarutaga kueterega wikira naniko thitima ikora undu waigirira bathi thitima ikora kana ekahia kana no ukahora bathi na thitima igakorwo kuo igacoka igakurega urongereire kilo utekumenya igakurega biu gaga gutura ugagatindika nginya ugatundiraga nyama imoguo ta ngerima iharuke ubarora gicicio no kona bana ino ni ngerima tu Rene huria muromo. Ndungithie. You feel that nini ngwendete. No nduno ni are? Ni arega. Na ne uigua mathiko-ini atungatiri makiuga ne turamwendete muno. No Ngai aramwenda makiria. Hatiri kindu ta kiu. Theologically hakuna kitu kama hiyo. Wauliza hawa. Ile korogwo comfort na miario yako miriria akwirwo. Na tene Ngai aramwendira makiria. Kutuika sensitive. Gutiri kindu ta kiu theologically on even philosophically. Hatiri Ngai ungienda mundu makiria. Amukuwe inyu mukirira. No, that is the principle of death and dying. People should understand it. The principle of death and dying is a law that cannot be broken. Koguo no goko turatigana atiri wendo ukauga ndiramwendete muno Ngai andarenda tukorwo twi hamwe. Asa the principles of the laws. It was not meant to be. Yes, that is all. That's okay. It was not meant to be by who? By the laws of the nature. Not God. Not about God. And not Natigoma. Oh, Natigoma. Those are principles of nature. Let me tell you, like now, this is interesting. You are very smart today. Thank you. Kuma ka head scarf ka head gear ka wekirete matching with the inutia maguta. I thank God for that. Anyway kaga wega muno wamenya mutungatiri ni aroka to ndakuhoire to Jesu atena ndukana kindu ari mageri-ini no kuhonokia ohonokagie uri nyondo thamaki ni waku nyondo thamaki o magecane waku ona hinya ona gathemba ona Tracy na taraginya ria tugutura kabisa Lakini DJ Jeff na tuikite riu wake no waku. DJ Jeff ni okete. Ni tukumunyitithania na Diburu na Diburu. Wow. Riu I am telling you this. Turaria no turire. This cannot be a continuous discussion if we get in a relationship. Yes. Na ndumanyita wega muno. Na ndirahuthira we nani ari hatari mundu ngi accuse. Yes. If we today think to say signal na ngwire riu ukakuria. Riu tondu munene urari mbere negure tukoragwo na 4 ukariu munene itwa mbere muica we ni ugiro na 4 iro tuongerere na 4 na okimuria we kana ekwenda ikura tiganda to icio we wamuria na ne ahengecire tondu augire no kwenda kuongerera mundu matuko ukamura tigana ndeto icio muthoni ukimuria guthurira rwimbo ruriku akurire rwa wendo muica weri agarita kwa aga 50 what something. Yes. Now, if we think ati not tune kiria twekaga tugeka perfectly, yes, ati geciare kingi haha ni hotera kurire hena kindu tutaga causality theory na tugukohora wa kwariria causality in the next hour. Causality is definition of cause and effect. Cause and effect. Tondu we no wicirie ona makrash maya makwa na makrash mau maku ati uguo ri haha niguo ukoragwo 24/7. Impossible. That is lies. It is insane. It is dubious. Impossible. It is primitive. Yes. And called for. Yes. Calibulation. Out of this world. Sweet master. Shenzi sana. Encyclopedia. It is a lie. Amalula. And it is also Metropolitan. Yes. Mahindra. And also Gulunana. Very Gulunana. Horoseras. It's
impossible. It is impossible. Ati you think now this is bishop? Why can the bishop ati tulikorogo bana sphere ginya nyumba? Ati murithekaga mugatheka na una tha cigana. Ati gore sene tamu na mwathani okunyumura ithe itu. Ati damu tiro gamura according to Philippians chapter 4. Ni guria. Akone dari ugoke mufeka mura kurigana Isaiah 39. Kaigate. Ikaro kana dora nako nonsense. You cannot bishop yourself for 24 hours. Chanzi. Unataka kujua? You want to kill yourself? Yeah. You want to kill yourself? Yes. It can never be. Never. Leo ukorete aire tu maina ka worship taru unaona priest tu turathimetwo muno na worshipers. Ashiko shoki. Ithe tuonire uguo nginya tukore Amirieni. Yes. Calvary, Christine, andu maraina nginya ukigwa iguru ri te witagwo Ngai. Ukigura Ngai acera ugeciria gutora mucia gwitage witagwo muthe. Te muthe hikia worshiper. Atre mundu ni kiraci wa City Master atene ari ukaga kwire Magesha Master utiri okurigwo no thiko igere tu. Wow. Hakuna kitu kama hiyo. Those excitement will just go. Tara mundu mwara jorire atiriri ni undu uri kuwori muno uri weka. You know, I have a lot of people contact me na show no athikiriria kujoria mawoni umwara jira tu mehitia-ini maria wana mesiri ni undu uri kuwe umenete muno uri weka na hakiri ciakwa ciana rua ri ndiramona no undu umwe tu okura president agaithie mutumia yake ainuka. That's the most foolish thing I have ever did. Ataraino kogeithie mama na mwere tule. Can you imagine telling president atawakinyo geithie mutumia? How? They don't imagine president ya musiate ni ugeithirio. How? That's a foolish thing. I found myself abunwasi. Uno jude muno mukegu uno. Uno jude darorire data time. Ageithie ho. No alirikane. Para me porori. Akima hawa na agency. Mudaje oke ona karosa. Akira munyoro. Amona munyoro na ndoro me kwa mama. Oke githie mama. Oke kaithie moka. Ona ko how. Hawa dandu ndi ndako ndi mukegu. Tahindio. Na utiro ndi ndi ya oge. Naungama dhambi zangu. Nisamehe. Mama mwenye heri. How can you do? Onanika yana gati. Tena wakinyo gaiden. You know that is kauna kaudu ga ugishagi kaudu very primitive. Onani ukituma kige seneta. Ikumugeithiri yako. Ndirigeithania. Ta imagine kikinya muci gerwa te kwe mundu kwa Nyambura. Nani kwa Nyambura goti kwa mitheko. Oh yes. Ona thaisi kuna mucirika waruto kwa Nyambura kuna cirika mathie gutwara ongi no ni nyina wa mucirika ngiuma hau ungithira na kansa ya mutwe kuma hau ndiro tuteithie kwa admit na ndirakurogeithia seneta na ndio ndina ngeithi na jamu ino ndiguite ngeithi stress cia thukuru mwareguo ni arenda guthi university arenda makiri ucoke iguru ria stress icio unjigirire ngeithi ndware. You're primitive. It's primitive. Oye, kama meka. Omwera na his grace. Ni kwa mundu awetomana ngithi ngona ya na bunwasi. Yeye ndio sekaya za bunwasi hizo. Kwa president. Taruira ati akibishop wa ng'ombe na dini yothe haidi. Cia dini ciake mena cia ngimakonao. Ati geithie mutumia. How? Ati no akinya. Abikwambia rais wa Kenya hivyo. Yeye ni urathoni. Na kwaga gitio na njira nene muno. Moya giriri. Ni urathoni. It's absurd. So, ndakonithia maundu maria mathikoragwo andu-ini. Yes. You are wish ureciria ngeithi ciaku ni cie bata muno ati ni igukinyio
just because you had a nice moment, you loved, we see that you did extended to that. Let me tell you, most of the highest leaders, they have no concern or concentration beyond my event. Concentration yake ni yathira from that event. Na nikio uiguaga ati irekaniro ciera ni iro itahingitio because concentration ya kuma haria mwari ne haria mwathie ni kuhe muno. This counts to relationship and the issue or theory of letting go. Understand, maundu magitwekire nawe. Concentration yamo was not beyond where we were. Mari mahande yo. Ohorosho wathirira hau. Gutiri mange magacoka kuoneka. So expectations, when they are not met, you remember when we were in symbiotic relationship. We talked of expectations and all those attachments and whatever. So letting go does not really mean you wake up, walk away from a thing. You can just count issue the cause and the effect. To what level? Negetha ginyerere do you know any effect ire? Kana effect no aginye hahari na no de otigere. Understand what was the cause. The cause is maybe you loved what didn't love you. I'm the problem. Maybe you sampled what your tongue cannot taste. Or you touched what your hands cannot feel. But because taru hero buru ragwa tiriri. Ina na gwenda agana na otuike wako agakuona na. So the element ya gutuika waku ri. Mwendwa Susana. Ni wonanagio. Tuike wako wa maisha. Tuike wako agakuonanagia. Gakuonanagia. Undu ucio ti hindi wajia. Ti wako geaga ciana na. Nikuonanio. Ni wakumira nawe. Aruma makauga gai. Ucio ni Jay. Ndio teneni. Yo ni moni. Ndio nukitobishwa bwa. Yo ni gai ni Jay. Ona ruma tiruga moi. Nona mundu wina Jay. Ati ona undu ucio kwaja ni mundu orero undu. Ona undu uria naguo. Ni muno undu uria mundu ucio naguo. Hai ucio muthuri ni yenda. Riu ni yenda riu. Ana higare. Riu ri. Out of from there then koguo uyu ni wakuonanio. Na niki Bible ini ri. Jokerera ya thomi ya theology muthenya na Joshua Simon na muhoho ni ngura horo wa boys yo muno they do good in books. Ni matuthomithagio horo wa mundu wetagwa Hesirusu. Gitumike Hesirusu na mukafashiti kugwa kwa family yo ri. It was not as much as it is preached by evangelists. No. Any scholar or any student of school of thought can tell you deeper. Hesirusu matiganira na fashiti ke. Nothing. Niyo ekore maundu maria matumaga divorce court na rira ukoragwo na free time ciaku ukanjitaga tugacera magoti-ini gwi kundu gutatu ngienda tuthiage nawe thibitari igoti-ini na mochari na mochari na ndukanage time. We will learn a lot together. Nigetha rira ndikorwo ni ndathie ndege ya cererwo. You know I always fly. You always land. No muthi ni nyuma na thina wa landing. Ogwo para. Para. Neriera. Kwacha gukura muci visibility was not okay. Na kulandi haha ja wa Kameme landing twakora ni kuma na traffic. Ni andigi mekorandaga. So rira ndege thingire na thina wa landing no weke sure no na itariho. I am telling you, beyond thinking, area korogwa inomo na inodo wa kawaida. Understand fashiti na Hesirusu matiganeire ki. Gwira kwa Hesirusu kiruga iruga inene muno agitama minister mothe amutahi wa kagwe MK atene na riu Bogo Arisi Miano Sabina andu othe thirikari moikaine Kawanjiko Kwenya Medho Kareri Jama Kororia Kagombe othe namete moke mone muka because it is registered. It is in record. She was a very beautiful woman. Very beautiful woman. Kagombe ne metirwo goko moke no gategete kairuga. The climax was to show his wife to them. Na kemutumia oyo ngushiria ngoro-ini yake ni oi. Iruga riu ndiretorwo ritiri na need. It's just to go and take pride and showing people about me. Akiuge busy ena wira wa beauty zero. Ena beauty zero.
as first lady Yes. Ebiodiziro Ebise gweta Ebiodiziro nendo akohonokia mortality ya ciana pregnancies. Yes. You can look at what you are doing and what you are called for. Despite kukona muthuri waku ri, what I am ajetiraki. So she was kind of, I am busy today, can we have it another day? Na wathuri aria maikaraga hakuhi na muthuri ucio makimura ni ruturiko nene muno thaka iyo inaguo ni gucoko thukuru cia andu aria thaka gwetho mundu ungi equivalent to this ready Decimo 07 onaka kogomania biu athengerere hakuhi. Can I tell you, study theory ya guteo kwa Vashiti na kuhikio kwa Esther na matua mathuri na itua ria Hesirusu, it can bring you now to the let go theory. Othome thiini wa maundu mothe, othome nginya gicunje kia 44 kia watho uria witagwo wa mundu witagwo Hammurabi the Rome giver. Ni gicunje kia 44 uria watho wake ugaga. It is very interesting. Ata korwo mwana ucio aritwo nja ya kiriko ndari na kihoto kia igai ena kihoto kia gift only. That's according to Hammurabi the Rome giver. Chapter 84. As read with J.J. Jektai. Chapter number 8 of my laws. That causality theory cannot, if you don't understand the cause and the effect and the reason why this happening, if you all the go ako discuss effect, we don't discuss the cause. Gitumi makiruba hikiro mundu muhuraga yaremirwo ni muka tigana ocio ni yaremirwo ni murume ocio tora kwa hikaga, we are talking of what we see. No fagi manyuaga Otiroke marutaga. Do we go to the cause manyua niki? Who buys? You know, you interrogate. Even you yourself. If you don't interrogate yourself, then you will live on causal theory, cause effect, without treatment. Then you become stoic, negative free. No meriria maundu mau, no ramo meriria magikuria. You are not able to transit, to convert your weakness na bara ciaku na uhutho waku na guthinekanio na kumenwo na guteo na kunyarirwo na gutigwo na ciana to convert it to a win. You are lose, you win, you make it a win. There is something I would love to say. Hatire fata kuga I didn't win. Hatire fata kuga dinahota oyigino nedahoto. Maudumong ni Mary. I didn't win or I lost. Very many people don't want to say I lost. They say I didn't win. I lost. You should be able to say I lost. So to say I didn't win, nego the soft language. Na kuga I didn't win ti orathoni. Nego sugarcoat. Kuga I lost ti orathoni. He ciugo iria dito valga to ethagira maritwa mangi. Kuga ndathie fata because you don't need to talk more about that. Ton maundu a bit deep. No akorwo ni undu wa kawaida to say I lost. Ni ndatigirwo. Tika gutindo kiuga I didn't win because it means the same. Tutiahotanire. Then toka kuhotana gutia nyungu ino ndiaheire ri. What did I do? Negativity iria ndoire undu-ini ucio. Okay? There is something that is called elimination without pain. Elimination without pain is disappearing. If today no gione andu guku ginya kameme gaka na ithwe ohorie thimu na uigire ndege ithe ndoretwo Sweden ithe kwiri ne handu maragweta Sweden July wewe igira Sweden ndohorie thimu tugakuona hindi hinyaruo totia ugu ginya ruingire haria tugakuonera rege tutigakomenya ni ukuru ugoko hana mathenge badia ayanu anya mathenge ora wakite to ayanu ka aririo ginya githori koga no kuria arareta muthwa mundu ni atua matua haha ngucoka mutikamenya ni ukuru he maundu mundu adecidaga only running away we help you. Joseph did it, endaga kurira Maria riamenyire ni muritu na ihuti riake. Jonah did it. Atomwo Nineve oya ngari cia Tarishishi ni mundu na buka ya tene ni mundu uraigwa no I cannot carry this anymore and because the pressure is continuous let me disappear. Na ni kuri andu mamenyaga ko eliminate without pain. He mutumia orerire muthuri arire murume atiriri muthuri arire mukatiriri nyina hangania reke tuge nyina ajerire to ni koreto riri household name nyina ajeri ndigukuhura na ndigugute no ngukuhinyiriria nginya okwe kana wiyurage
erute muoyo ni ngugutindiko kahora you die silently either you commit suicide or you die no ndigukuhura ndigukunegenia ngukunyamaria no ni ngukuiga handu we I'll put you in a condition that make you die without any suspicion without any act of real killing in natimase killing eka America na weite this is kind of a euthanasia uheoda ukuika hora you know ni oro wa thoma horo wa euthanasia the mass killing yes netare gwakira mamu anyu mukuru nyumba ni yake you ni rento you ni njira njega muno ya kuraga mamu anyu hatari bara kana komugurira matatu baba wanyu enda huruke na nduri suspicion gurira Rogers matatu yumaga wa njohi getambuci ikagarurukira fry mweri wetano toko tiri gicoka tiri nda uthomitho kausa kira tingo sound kahora hena ko effect ni shoto kona cause not known ogekira mamu anyu bacia kurihia thaici hatiro tiganu arandirodi na tenant thaici uria kegomo mundu maginyira ko agent nake okaga kora hiki yo to na hiki tana thakataki riu anu ngikurihia nyumba mundu mutheka gwitwe ma ucha tigai kwani ntitigani coke nyumba madam ne tukwaria okekwa nunu kekuhingira namba yao sa meta wakiri korona ne wakira kora muona ne thaithatu-ini ati ndaigoti kamotho mutungane thaithatu wale habano thaithatu na hivu kumogothoma amatani ma buru nyomba ne yari hweo yo mukororo ya uruka ndawina na gwakirwo tonaki continue difficult tenants kitu take kai uria kekomo kekomo toletio wiro-ini ucio ni gukorwo muhono akora kionete menyamaro mingi tuli anake elda you will suffer the old people who own those houses maheaga ciana ciao akinya ndokona cannot run this matatu business anymore cannot run this tenants anymore they will just push you to stress and mostly ni ukoragwo kahenererio ni marketers afegi ati ona no eta itweno ukimeiga kuria no riona gondo ukoya ukaiga count wina miaka 80 na heta ito jige nyumba ya nyumba wake jige fegi ya nyumba wake ro mwiritu akukwarura ya renderu ari hinia ni Stacy kweli noroka gwake na ndagiuma ni basi ira ekuo wagutha matira igua ni rwimbo ruria rwiko nishisha maragucia ni kwina ndogo ta kurahia ni asisa na rwimbo rwigwa bum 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 na wirandiro ndi hau jawe mutumia mukuru ohete shuko na irato itahana ine furuta na marakara na mathogithi matungu ni ndo arthritis na ginya memoko ginya moko ina thogithi na ni kurathuthua na wakagwitia renti kwa mundu tocio wauma hau no tiri coke tiri na hingura mwarie nguo iria uma nacio ona we nyino kauga uria hana dying slowly you'll just die slowly. This is the effect of the cause in the causality theory. If you don't let go something na kidney kindu gitagiretwo go ona hanini by virtual or by physical distancing, by physical disconnection. Agekorwo ti kindu kingiumana na ti kindu ngiurira. My urge in the next 1 hour is to teach you on how to live with. Living with a problem is another way of letting go. Thina ndena guo wi gwako. Oyo na ndoguthire. Na ndoguthie thina oyo. Yeah. Not everything can be let go. Na kio ndego matikatuike paranoia. You start walking away. Tiraugire tutige. Riu ngima handu ngane na ndothe mebara uguo ni twatiga. Na tukorwo tukihituka na matiga githura-ini na matiga tauni. Ndio turahitukanira banga-ini. Matigane. Kende biru imwe. Tucokererie na living with the problem. Yes. Wow. Hey, I am learning something. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ikinyitanira na Ministry ya Migunda na ruhonge rwa National Land Commission ni kumenyithia aikari a Ruirukiu Block 25 ati ni gathuthuria manatari ma ngundu icio kuma Jumatatu tariki 27 o nginyagia Friday tariki 31 mweri uyu kuria SDA Grounds Mwihoko 2 Estate. Ene ngundu ni mekurio magakuwa allotment letter, transfer kuma gwi kambuni, clearance certificate,
gibande kindu kingi o giothe gia kuonania ng'undu ni yaku. Ohoro makiria cerera ofisi cia migunda Red Nova Kiambu. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Ona TikTokers makiragwo ni maratinia kumwona kumwe tukiriha biru ya petasiri ani mabe marege kauka wa Njeri ajeri tondu ndarahurwo ri na ndakuragwo ri ati Njeri kuhinyirio nginya kue kahora kana yurage kana ure Kana disappear. biru ya Petansi ni marakumanyithia mena hongera special offer. Njeri ndokira ukua Njeri we mupangire nguinyiriri nginya ngwe ndie kuhura ndie gwika uru no tengo igete au nguinyiriri nginya ngwe na we Bishop nduri mundu mwega etetekia nie na muigai umuthi twi mwena umwe kairi tukakaga kwanyu nikakirirwo billboard ingi kuria Ngong Road kare ona ngwerea Atiracenjia i. Mathai na andå a Ngong na Rongai maraiga atä marenda ondä nguo ä yo ä irima nä makwä kä re neno ä no rä u nä yo akorwo ti å guo akorwo må ndå arekä rwo nä gå tarå ra ndä rakwä ngå tarå ra ndama ena thikå 18 akorwo arespondete otherwise ngå tarå ra ä mwe na make sure nä twahå rwo mbica Ero. no nginya ä rå nä maugire njigwo harä a junction digital billboard na Kiambu nä kå gä ire tå maandamano nakuo nä marenda Kiambu Road njä kä ro ndå må tå rä re wakwa wothe ndå rä te Kiambu Road nä maraiga nä marenda gå korwo ndä ra-inä ä yo koguo ndama ndehota gå korwo akä rica hena thä na kå nyanä ka kå guothe thä na å rä a wä ho ndama nä arute wä ra mwega nä anjä kä ra otherwise Muigai nä ahä te atä billboard icio egå cihå na mahiga ciothe we mwene na ndarä må ndå egå tå ma by his own bare hands nä guo njä ra Muigai nä okä ra nä anjia mbara na må ndå gwä two Erimbo nake araiga e haha Erimbo rä u akoretwo orthopedic arandirwo nä andå arä nä kuma gå rå orthopedic rä u oguo må ndå munä ku kå gå rå hå rä ra Erimbo rigacä ayo handå arotukania ngå rwe na thibinaji na ngå rwe na ndania kå gå rå gwacokana nä wageithio nä må irå rä wa Komuthai å rä ngä thank you mwiruri wa Komuthai na Dr. Mungai Mbucho asante na må ndå gwä two Mushroom na wacaimoa finest wear thank you kå rä a å njei ona Shade wana Flax agä kå gä ithia Shadi nä ndamå geithä ka må no na Recho Njeri nä araria mä arie ĩtarĩ mä agä rä ru tondå akorwo anjä ra atä how dare you yes atä say atä wä må ndå mwega whereas you are not good rä u Recho arenda kuonanio kumä ria ruo rwakwa andå acio marakorwo hamwe wä agåthaitha Ngai wakwa Alex wa Jamii Pishori nä gå thekerera tu araiga atä atä ndatå mä te president ngeithia no kaå ndå kau tå tigå konete å guo onake ndagatue atä nä egå konete å guo It has taken me time kurora how primitive I was. Mundu mukigu na ndingicokera giko kiu ringi. Yes. Giko atä kä å rathoni. Atä thiågeithie må tumia wakinya seriously tatu rä u nä na gä kå yå makosa sana thengio må no må nene wa bå rå ri wakinya må ci ndå kegeithärie må tumia nä takå na må ndå å cio eaindora athikare thä rä u no menye twatigana nawe haha the very first thing of people persons of ourselves warĩkia kuma show teno you take a break thiĩ wabici I start going through what the we messages. did the recapture take the notes think of tomorrow nyingire kwĩ mweni ahe update ya kanitha kuhana kuma na ageni I take a lot of information the intre and outre how ne hoko jere tegeithia senator father una senator we mwene tani uri muhe ngeithi takigikinya arathenio ni arutwo topazi uri kwa ya na offer na intakes na offer ngari ni mahorithirie ingi ni nyitirwo ena ando my interns magithima TV akimatirenda kuriha thukuru acio no mutume ngeithia kinyi ategeithia bishop uri kuona nditaigua ategeithia dadi
Andu baroge no ratumoke. Mumbi wa Kayole Itali. Arauga magesha iko ndani sana. Kawaya akauga hau ni hega biu. Thank you Kawaya. Jimmy wa Choma Munua cine muratawe. Riu na ndu ingi muno hena ginya Doris. Pastor Witwani witagwo Nicholas Wathika, Esther Online. Ona Martin Janet ndikwirirwo. Martin Janet na niko nanya niokira ajira. Thank you very much. Tino warutira muhiki ucio kwa jara gwita muhiki no warutira muhiki ucio wira mwega. Ni aigege kurubusta. Tiregera hau. Martin ndajendagera. Kuhinde ajirite atiriri. Ndwimbo ngamuhurira ngamurie niki akuragia. Akijira ati gutura jambagia. Muthoni nginya riria ngakua atikiona nagereria uru wake. Can you imagine? Ono jore modo boru. I'm telling you real. Akijana kwa hebuli. Ngiriko hai. Hada bia shaitani. Nage kira thauti ya gikuri no. Hada ko jambia ni. Joki wa ruweka na nyina irimwe githora-ini akenete muno. Dr. Kenny UK. Jimmy wa Choma baite kuria na Ikuru. Thank you very much na Mheshimiwa Kim. Ona muthurutago kuria wa Karangatha. Washira wa Karangatha. Wasira Wakarangatha me acio ni mwarata wa Sir James muno gucira me hamwe to marandika message hana ine na pastor gucira mera na tumiyo me hamwe ne copy paste Sir James na Wakarangatha exactly. Francis wa Kuku nyamugeithia muno na murehera o mundu kiritia itumbi asante na nguku mundu ararehete sabaci guku itari kwega gukaniki Mutha witu ni mutindike muno hede ndari wira acha neonire wira akoretwo afutwo neonire wira akakafata kiriwira na tutiko mutuma ngethi cia Joyce wake reke tugeithie Joyce aturaka meme mundu na ifasho to criss cross auga apakite ngari kado athikiririe asante na he muthuri takwa my sister nia kinyete oro wega bururi wa India guthondekwo wow ya kinyire rucini ruru quick recovery na nituretikie ati daimono no ikuhotwo daimono no ikuhotwo na kuhotwo na hone na ni ngatho ne ndwara mathitira mbere kuheana indo cia kumunyitirira wa my sister is a great man Kamjoro arauga mumuikirie kindu Kamjoro ni mutumi wa nguo cioma riu angigutumira thuti reke ngwire kana Kamjoro yo muka IDF ni maria kana arauga mumuikirie igana KDF poreni matikamake ne borori ogekora othe riu tuma appreciate them tuma haria at dealing with it yes and is a way of letting it go yes accepting the situation ona koroha ne handu harito hagira andu muno ri ni kaundu gakoragwo ke karito hanini riu twakinya haha gwitikira ati thino ni udidicate fio negeretie uthie ndungithie ene na he kindu gitagwo morning I hope I'm still on mic morning ndiri thoni na ni gugucokera rigitoro ndirakurite hindi ingi uguo morning ri na poverty ni indo igiri tari hadafu na ithatu thina macakaya na murimu totoro no no na njokera ringi wi smart ungiguthanio haha thi ni murimu ngoma ya murimu ikuguthithania haha mioere-ini gutiri mundu tangikuoya na mundu akunyitwo haria arienda na ndungirega mundu anginyitwo haria we arenda ati niguteithia nginya ngimena ngoma niguo hariki higura ngai yau no arona moko make haria mari ni mundu utari mwega Arabi mutato ya shaki eni you do that DJ Jex I mean DJ Jeffrey andu akuoya trace ya gwite ona to ende agwagio muthenya otuo kakagwo ate na agwage ni hoya gakaringe karingie ho amuhe menioro me ho muna menioro na miromo yake riu ri nikenda kura murimu nduri thoni ungihurwo ni ngari ikurekia havara nduri thoni uria agutiga hagikoneka atumia gukuhumbira kana borithi kiundu kiu gitiri hadafu uguo niguo poverty hana thina ukiara raini uheo irio mama ngai ukiara raini uthimirwo maguta ukiara raini uheo kahama hari uri koma tondu we displaced ati mwana ara maraheo tuhama kuria mekurara tini displaced ni mai kana bara undu ucio nduri thoni na nduri ungwana mutumia mukuru ni onagwo njaga ni ciana nginya cia tuhi ni undu haria thina makinyitie
na rumu nä mwe maikaraga na nguo nä kä raä kä mwe na rå rigi rwa kwanä kanä rå mwe ucio witagwo poverty nayo mourning macakaya matirä handabu you can mourn in any way tondu undu ucio nä woka now reke twaria haha yes tutingĩenda kurehe element ya kuonana ta kũrĩa andũ more favored by God than others. God is God of all times. Oh, yes. No kũngĩkorwo life yaku ihana ũguo rĩ, what is your level of accepting? Let me go kidogo to one of the discussions I had with my doctor, Dr. Philip Nyandarua product. Yes. Na nĩ wega mũno. I had a question ndiramũririe atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ rĩ nĩ mabiraga Lidia marusi murwaru. And what is the mind of a doctor after losing what you did? Arajerira tirere. When a patient dies, they feel no arekira but you know na effective but ne mafira ga murwaru akua but how na igira causality the cause not all times tene mafira ga murwaru akua not higo ciothe ndende kumanya atire ndagitari Philip na ni umwiri no akwanyu na ni ndagitari wa Nakuru County at not all times in some instances death is the best option for the patient atege kune kyo gya fata makiria kuri murwaru uyu digest how oh God ta digest ugu nukuga atia sweet master na weci ugu nukuga atia ogu ri ni gikuo giki not higo ciothe kegiro gutuma mundu uria muni kana ndagitari tuke affected tondu to some extent solution you mo gikuo kugu ndakumuni ndagitari ni undu cio ni ona no agirire no he kindu kiragwo ni kiega na kindu kiragwo ni kiagirire aya anacoka njira tirire in all cases it is very painful especially when doctor has interacted with the family ati ni harito hamuno kugoro ndagitari ne rewa ine na family ya mukui kugu kihagia kiniki guthi mwena uria we are still in the causality no rara od manira kufundithia hena maundu marituma ndagitari arire simple ruti mukui ni gukorwo ni oya ine na ciana cia mukui kana muthuri wa mukui kana mutumia wa mukui kugu ni arige na effect haya ni tuke he ciana cia divorce famina fafa ni ma divorce re mwana ne atugo ha gatagati effect iri ni tesi cia ndagitari you know when I was interrupting the doctor I wanted to apply it in my philosophy so I may understand nikiki ndagitari arajira atirire father one feels for the kids neguo geratha mutumia na ciana kana brother na sister cia andu aria makua memoko-ini mao acoka the worst case hari doctors ni maternity haria ndagitari maiguaga ke hamuno ni maternity niki ke hane effect cause ni mwana uri guciara gwate nyina ni akua na kana kakajia life day one katari hiko gakona nyina it is so touching to the doctor but what do you do that's a question another na bera na jira atiriri ni atini mai imaginaga the feeling iri gukora na community even after the body departures from their hands na maundu maria megukora marigiceirie ciana icio ingi I father asked him cause of death ni thinagia madagitari arajira no mendaga muno kumenya cause of death nigetha matikanake ungioragwo ni cause iyo in their hands then he told me kira kiuraga dagitari ngoro muno ni postmortem yauma ya ruta murimu uri arathondekagwo tiguo so now apply this to life how many people are handling issues that are not there they are not the real because we wokira gwako kana wathire kwa mundu in beauty ndakwirire tukahura biashara ngikora hena indo biashara no ni maheni so you entered to do a thing that was not there millions cia kuigiro giitirira handu what do you do when you have a family a partner who is abusing the money the resources of the family kona mutumia ya beca cia family ndukona ithiaga ku muthuri akoya agathie uguo kana na gukwekaga maundu nothing is happening and you are with him so what will eat you up is that the diagnostic in siaregana na report cia postmortem after the death after digano eno are you with us I am with you after digano eno it's like losing a patient due to a certain cause that was not diagnosed ciana itiwe oru anyina ciana itiwe oru aithe no ni gwakinya hau atumia aria mahuthikaga na manjigue wanjeri aria mahuthikaga kwira ciana oru wa maithe riria ciana cenjia kugimara ni magirire guthi deliverance na ni magirire kuhotwo muno watome magiro toma ni marutaga wira muru muno wa guthukisia na mitwe riu imagine mundu tani ndi haha na ni ngoraga magacande abagia rucini
I have to do a lot of research, yes, talking with these fellow learned guys, for me to know what I'm coming to tell fellow Kenyans. Yes. Mutumia oyo wakwari na ciana icio moedeko. Were they explained to? Mathogo hakiri niki. Thogu ne kuthoma thomaga deep muno nginya maitho makagia thina ni computer. All they want is resort. Yes. No gutina thio thukuru tondu baba wanyu mbeca iria ciothe na guku ni ciaka na njohi. So ciana ikaje ku develop matio challenges ciaithe. So this is like a doctor losing a patient for a misdiagnosis. Tondu thina uria urarigitagwo tigwo wa muraga tigwo atoma tutigane. Asa ona kire gatuma ati mundu separate nginya ruciaro rwake tikio mundu nioka na ni wega ndirera thuri muno na ya tuceraga nao ona aeribu acio ona ya mundu gwitwo aromatiri athuri ne macokeri kwira ciana ndeto cia nyina. It should start. Tondu atumia ne mathogire ciana mitwe muno riu nayo wacionera handu ita ciana cie ndeto cia nyina proper. No mere nyukwa ona wa mura ni mundu uthinetie mundu we muno. Nikio itainukaga. No mere nyukwa ekiraga njuri ya ngiri 4 mutarite. Ni agura nguo ya ngiri 20. Nyobetare dihe. Nigetho no mamenye the mothers should not continue to behave like angels anymore. Yes. Killing the family, making children fatherless because of the character of the woman. Twakinyirerwo guthoga ciana. Yes. The doctor said the lowest moment doctor gets in the patient is hey data, okay, the tofauti yako moni kwao ne tari moici arehetwo huritwo ni mobu riu guko na kwiri ucio tindu makagia ndagitari nona mihaka kana ge guciaragwo muraru athite jani nake muraru amenyete andu ao mundu wake muhure na mahiga you are able to gwiriro atinangia nyama irio ni kana kana rio ni mundu mugima. Now when we are handling issues, we cannot handle issue ya divorce na issue ya kohara odo mwe at your domona treatment imo. The respect I have and adoration for your medicine ino, they are quick gucenjia dawa. Yes. Ndagitari ngiona dawa ira mara kuheaga ndiraruta wira agacenjagia hau na kandikenge na kura withdraw this. No wewe muthoni ndui gucenjia dawa in your life kaende ndoramenya riu ne njejie riu ona relationship ino ne kue riu ona riu haha ne hathie riu kama ne guthie riu nako ne gukua ne ngue riu nako ne ritwari guthukanire thuke mweri change the medicine kuri andu matoi gucenjia dawa you cling to the medicine ile twameragia twana no cio ranywa wina miaka 70 dawa ile ndagitari heanaga according to my doctor here, Dr. Philip. He told me wakinya thibitari kindu kia mbere ne kuoyo vitals we wakiro cigana kinya ratiri uthimo pressure uraihu temperature uraihu indo icio itethege ndagitari naki age na kilo na height ne cidita maina ka urito wa dawa iro kwayo ndagitari ndagikuri na kanua tondu iri tumwe maheni no mwire wina kilo 8 tondu ndiguka wina nyingi akuhe dawa cia ciana ukuire ku utahona onyuaga areas taendiria ni 15 ml it will the I'm just 8 kgs. How old are you? 13 and a half. Uheo dawa cia ciana ni ugukua ni kama ikaga actual atiri actual na niwe gwithomera mukoroyo na no muhenie ni unyuaga aca agathima thakame akamenya hapana ndakamenya tijaga ino tijaga ndona tawi morito no I'm not pregnant ayasi horwo bisa ultrasound ultrasound dia ure kahinda kanini oto tule pregnant ate ni meokoka I'm not pregnant ni hure ra kuria. We have to measure. Sorry, to test. Not to measure. Measurement is young. We have to. Yes. And to your surprise, so what I love with the doctors is that they are quick to change the medicine. But if we, humans, we are not ready for paradigm shift. We are not ready. Ureda oikari oguo. And let me tell you, wakirupuki kana hau microphone ineo na wirage kaithitu kaka kutureinaga haha na my friend here sweet master you cannot do this for 30 years. Never. Wa bere nukugia na burnout nukunoga and let me tell you faida yonekaga ri riria mundu a increase biashara wajire kwendia ira 5 ira ici wacigurite 5,000 kirai ni 2,000
Ugithondeka ngiri 3. Uguo faida ĩrĩa nĩ ongererekire 3. Ukigura irai 8. Irai iria rĩu yakuhĩ irai 200. But ukikora na irai 5 kuma 1963. Na oikaine Mwangi wa irai. Na irai 2025. Yokiuga nĩ ndienda maundu maingi. Ndienda mbeca nyingi. Ni nyora ndigitio no wakuhia na guthuguma. Nĩ kiurau. Wetu semina cia koriro biashara kauma igatagate nikiera ugo ucio rio antubundithia uigithia hinya ni uri gutigarite nakuhia na guthuguma ona hakiri ndire nyingi no ya gukira bara na gwitwara kioro na gwikiria bara te hakiri iria nacio no icigiri ndagethire kioro au grava ai sima yoki akira bara ni uguo macoka gwiciria netwara kioro nado umare uguo azore athĩnjwo it's a disgrace hori kameme kam nyamũ ĩyo nĩ horio maũndũ maya CEO etĩkĩrĩtie marutĩke abati gũkorwo ainũkĩte onake ta wa mũnyoro no wega mucenjie ti kindu kiuga tiro na hakiri igiri riu ni wenda maundu riu indigitio kuhihia na gucu mwathani enjoy mwathani yoke we okerera hakiri tiga gutoro ndu-ini umwe ona ko kiro mumerekia miaka 30 ri okerera githomo at least itingeingira hakiri ndeigiri riu oya gwiteithia kwaga gwiteithiria na gukira bara. Can you imagine? On ati nathina maku ni mautu ona ke uragiteithio kurite ki hakiri yako thagia kuria na kuria why do you concentrate na gwiteithia tu wirateithia ki? Yes, you have to eat. Tutirenda gucenjia Ndurenda move to the next thing. Yes, like now ni kuri mathina ndakwira utakeherera, you must accept those situations, live with. Yes. One, if you are single mother, itikira wina ciana ciatigirwo na witikire na riu kureti go ni gwitikira ndi nyina wa ciana baba watariho widow na widows munyina wa ciana ici kana ithe wa ciana ici ni akuire na ni ndetikirire live with that gutundu gugacenjia ona ngihika history ritigaraga haria ndina mwana ndari na muthuri wakuire ngihika guku kana kau hikite kwari mutumia ungi turugana tu yure thimu-ini yakwa mutungatiri ni hikite kundu kwari mutumia ungi itikira nawe wakorire kundu kwari ungi neo ti issue yakorire horo wa virgin cia miaka 30 normal, that's not, it's not where now. Yes. Yeah. Na gukora ati mundu ndari virgin na we kwenda ka virgin wiki ati ni gikombe kiru kwenda ku win with virgins no kumenya what is the gift tiunda mukorire gathira ngeso so riu cifash ete andu mafaint ku Teresi the virgin riu ndo marigege mundu mautindukiria mutumia ati kaide ikoriro kiano no. Jesus came, John came before John. I mean, John came before Jesus. Live with it. Live with it. Understand guku no kwega ne kwera ciana itikira. Johana okite mbere. Kianirira rokari njira cia kithondeka ingana tua. We wakora ingana tua thondeka kinya wakora mwana. Woya nyine na mwana ne buy one get one free. Hiyo ne thoko. That's a good market. Nduri moye. Kitikeia keu tikeia ri. Hey. Mudo ko ikira isa kukuira tu arathi ithu aidha rimwe ko Adrian that's a gift from above. I should not complain at enda moire na ciana, so live with it na gukumaga tuli uraciarire tuli twokitwo na tu wendage tu twathutha riu kale twacira na weka nginya atindage ngari-ini na gwatwara TRM gakacoro thungura guku nginya atiga gakwa nginya coro materu manya ugu na thungura na matu gaku ke hau kahunyuku maundu mangĩ no nginya metikire kuwa tweri akoni wendete nyina na njira no imwe andu acio mokĩire ndona kau kangi kwanja hau uratinda no kau kagerete akondo rakendo na hau tigana ho no ho gokĩire wakamena mena nginya njira yako mena nginya njira ciako. Hey, we need some ice cubes. Live with it. Live with it. Hey. Yes. Ona kumenya nduciaraga we mundu mi uthimwo ni daktari.
na nä njä raga andå ha menda mandagätarä maya makanyandäkagä ra ngamahe nä tå rä ndagätarä wa rume metagwo atä etagwo Dr. Kimani MM is a friend of mine and a family doctor na å kiuga family doctor ti kuga atä nä ngä roragwo å kiuga atä nä nginya nä arä plamba mundu acaia kä rä plamba wa rume akoragwo muthenya ni family doctor Dr. Kimani DK live with it nä agå kwä ra ndå ngä gä a mwana live with it mawä ra maya mangä mothe nä å kå ruta no hinya wa matumbä mbegå icio ciaku itirä na hinya kana ti njiganu nä nini ikoguo thi wethe må ndå wä na twana tondå mwena å cio å ngä bata no bara no å kä rwa magundi mateke kä rä o rä karä nä atä no gå coka å tubunye kä o gä cunjä kä a 8 gaturumo 4 na icio gå kora hena gaturumo ti ici ona kameme nä wanuo wani na gatirä gathira ũguo hinya wa kũmbũkia ndege nĩguo hatarĩ hinya no wĩtĩkĩre ikia mũtumia ina ciana 2-3 ti ũtinda ũkĩmũria nĩ cia kabira ĩrĩkũ nĩ ciana ti ũtinda ũkĩmakũmanga we ũhana no be a father I'm telling you ona ciana iria ciũkaga na manyina nĩcio igĩtĩo kĩingĩ ũkĩrire mũciarĩte nocio makona gĩtĩo nyenda mũirĩtu ũtarĩ mwana ũtarĩ mwana no kwanja andũ acio mauga nyenda mũirĩtu ũtarĩ mwana we mwene ciana iria hurunjĩte nĩ nyingĩ gũkĩra AI iria heanĩte gĩcagi Dr. Kamau Aranet iria ciĩciarĩtwo nĩ ng'ombe arenda mũirĩtu ũtarĩ mwana aume kũ ona ũrenda ũtarĩ mwana nĩkĩ maũndũ mangĩ tũmotire magĩkwo mathabu mao na nĩ gũtinda ũkĩũria mũndũ some other questions lies will all follow nĩ gũkũhenia ona nä kå rä ndarä pä two gå tirå gä tä kä ra nä kwenda tondå nä ona hostility ndanyitirwo na hinya ngima ä ra ndaumaga yuthi nä gå tukä rwo nä agå kå henia ona må ndå mwe magå tindå kä ria må ndå anga nä å rä wona å guo my good anga nä ndeka wega na harä må ndå å ngä å rä warä wa gå thwo ngundi teo icio ti ndeto cia kå ria må ndå wacha kupeleka magombano kwa kitanda magombano ya nini he å ngä å rä wahota no ngiuga nä harä ti må ndå å ngiuga harä å ngä kwä rwo nowe ni wewe tu hakuna mwingine na kio mwirage ni lini jambo litanje liseme agatoto ni akinyirĩrwo liseme no shura wikira jambo kama hilo litanje mutawe kuna ni wewe na mae ni mau to twalile discussion itari worth mutu ne ikari oreri accept live with it that is another way of letting go. Wow, living with it yes is a way of letting go. We are together, so letting go did not mean you have to walk away. Yes, ni wahike mutumia ni arengwa maguru mutino wa farafara ugwika atia yeah, she was walking yesterday, now she's not walking. Live with it. No wahike ni muthuri ni arigwo ni diabetes ugwika atia live with it. Ikana mũrwaru waku. Ni ahara. Koja hau mũndũrũme ahara. Gũtahwo. Atumia nĩ kumĩra tũraumĩra. Aya ni sweetie kama huna hela naondoka. Naondoka kama huna hela. Na tũratahwo mũthenya. Nĩ smotos na arĩa angĩ. Na reke ngũre wewe mwega tondũ koe mũtumia mũthuri nĩ ũĩ gũkomba. Na andũ makũra na ngari gũkũ bara magĩcirwo hetwo nĩ kameme. Akũhiana gwa kameme nĩ neo. Onani. Bora to gũkũ mĩeri 3 nĩ neo ngari icio. Cigana gwa mabiriti gũkũ. Ipewe. Yene njoi andũ nĩ agũrũki. Ile ngari heana gũkũ nĩ kũhaca na gũkomba. Gwĩtũma. Na gwĩtũma. Na Jemo nĩ agĩraga rũcinĩ wa Ismotos. Nĩ mũndũ very notorious. I thank God for as young as you are, you understand those dynamics. Yes. No kwĩ mũtumia ũtoĩ ũguo. Wahara muria wacoka thi mĩario nĩ yanyiha kaje korwo na muthia wa ritho ukahingĩrwo mĩcanda yothe ukaje kũimwo irio wakokerwo nĩ ithirire na ciana nĩ irĩire ukahingĩrwo bedroom mĩcanda yothe karugamio ukona nja gũkoma na kinyatha kire gitagwo kupe bibamba kiu kia kupe bibamba kiu kuimana musanda hini kiu ni birorongoba sibagosti abimina marembe hini kupe agacoka getha kana ka mwari kamuhakania gatagati na no igutwo na tucirego twina ngoma
gakoma gatagati ka cucu na guka tiendete mwari muno ni coyo wakarehire ikare gatagati na twone tu tuko twina ngoma gathondeka mutharaba gakaiga mutharaba uri biu kumikio wewe mwisho na mame mwisho ni kuhara ni kaginya kana garuko ni ngoma ya separation rone kaya bariti yo na gako na tukitukira gugu tukirite uguo okaigwa iru ria kuria move o ivu ria move ugacoka kahora ta muici ukahorera oja mama hini gacoka geterera ukaigwa itaga koma o twathi kwega kaigwa itaga taimono Idi tu mako tu. Iyo kiata ka kwenda na ukaiga ja ukiura. You can't live. Bura You can't live with it. Leo hadu tukika. Kana kigoja ka ukiura. Yeah. Let me tell you. You must also understand. Gekeno gyaku nikiriko. Let your joy and fun don't be a waste. Ono gukiriria kuria ngwirire understand what level, what far is too far, to what level, a what much is too much. Yes, to what level should I kugire mari gutiri mundu tari kwao biashara yewe gire mari you can close it down, you can just leave it. Gari yewe gire mari meneane matatu irio kuo. And everyone ogi afford kuri hatigiti wa matatu is a nauna. Yes. Is a kauna. Yes. So hedo we gari thini ni ugurire. Ogi hota rent your house owner. Yes. So hedo miri hita thiko cio thate ni yaku. Neana nyumba. Mwene ndagikorwo ku. So it's a house. Igikurema zero down, size down. Itikira ku size down. Nyonaga ndironaga git 50 riu dingiona. Ndirona ya 20. Ikuruka maya maisha ti madu. It's about you. Yeah, size down. Na dukareke muno we wonania whatever you have. Tiga gutweka mundu so much photographical. Yes. That the people are seeing you to know mari menyo gikuruka. Like somebody like me, you cannot understand my dynamics. You can never know whether I'm high or no. Mimi sio mtu wa mashow off. Na tena miaka ina nshujumu kiasi. You ndo kiota wakirupo kile wina kio posting okile wina kio ulioreka. Shaitani no akuoya gutware haria twarite mwathani. Biblia ratwirire Sunday atege twara mwathani gathoro mundu ine ka hekaru. Ta imagine gathoro mundu iguru na mwena aketu. Gai. Ha Biblia kauga ate arega kuigoithia shaitani akimutiga. Ta imagine agutiga hau na niyo kwaicirie no ni agutiga. Uharoroke. Pride can take you somewhere. Gathoro mundu iguru. Githori orimo na kwaga gwiciria na kwaga korani na aria membere. No gukwambatia gathoro mundu iguru. Pride will make you fall. Absolutely. Oh yes. Na korwo wi mundu wathira. So think about this. Yes. Mehema haria ndu mehoma uga ni ndaugire ngene. That is not joy. Itwagia ndi akiuma kou ni ngiuga ngene. Kuga ukeneti kwihora Viceroy inya mizinga. Wacoka ugekira arumiana. One toro. Ugakuja ana uguo tasmoki. Urakuja arume fo. Tasmocha. Chawaruma ukoerwa ta chawaruma. Yeah, ni ndaugire ngene wa Jerry. Ikenekera maisha makwa mundu understand ni kiureka. Ni mahare ni hathukire haria wathire ni ha. You didn't let it go. So it's like a revenge. Yes. Rebound. It's a rebound. Yes. We hura mizinga 5 wakuja hikiana wakuja 4 aiki 4 wakuja ani ndaugire ai kiteli zote yeah niona ndihothagira indo icio neguo mipira yo hembia na mithiki niligo mithikiri iguru kengene haundo na mangai kutu gukenora kena you are destroying yourself. You are not even letting go. Because you are fighting with an unknown. You are fighting with an effect. You are fighting effect. No, you this person you had to die. Todo muoyo ni very painful. Mipira roho haki. Muliko mwithikiri iguru. Naambia. Na nduthi. Tire nduthi tari mubira. Bishop Toradime. Toradime tuineke. Ninge murathima tha ici. Ninge murathima tha ici. Kenya mbere murute kwa ngoma. Toradime. Atureci. Urarikerete ni oro ucio. Ndagitekira. Uri aratheka hata kanyoni. Ndugitekira turenda kwirihiria. Ati uthingu wakwa
ati twekete o hiki ni ongoiro thingu wakwa ukurihia miaka igana miaka 10 na ni ndaugina ni arume mundu me urekagira hari ni okuo othe ni mariragiria John ani kiureka even you make your children become a weapon of revenge, a weapon of an attack, the spirit of an attack. Ucio no wajithirie torutire nake ngia don't attack, let go brings healing. Yes, let go. Hena maundu maingi muno ngaguthomithia Tuesday, but for now I would love to say yes, gukena kungi ni kwitanga na njira nene muno. Yes, he mundu witagwo Aquinas, yes, Thomas Aquinas. Mundu uyu he was a Catholic philosopher, and he is a mundu umwe andu aria oge thiini wa thi, yes, because he's the founder of the school of thought. Yes, Aquinas Thomas aciaritwo kwindo 12,000 BC, and there are some contents ciakaiture sago to 13th century BC. Theology can tell you more, and also I can do good in that because I'm a philosopher. Yes, mundu ucio akinyira handu agitwo Doctor of Church, agitwo Dr. Angelica. Yes, ati ni daktari wa kanitha. You know the word doctor means a teacher. Yes, when I write that doctor, understand what it means. Yes, teacher etagwo Doctor of Church. Agikinya handu agitwo Dr. Communist. Yes, agikinya handu Baba Mutheru John Paul wa Kerry in 1999. Yes, akimutwa Dr. Humanities. Ati ni mundu wa guthomithia humanity, ni mundu wa communal teacher, and this father, Father Thomas Aquinas, yes, andikire atiriri mundu meriria athi uriri na uiteka I would love men to know this. Yes, nigetha ndukeita ngiokerivage for nothing. When you sleep with a woman and you have hinya waku ume uthia hariwe, it's a big loss to a man. Dr. Aquinas atarire kiuga it's not only the water or the semen. Yes, it is blood and cells. Thakame, blood and brain cells. And cells. Na kwacha cia brain. Na hakiri. Kiu magia ku hakiri cia kugicunje. Hari hothe wana ingira you left some brain. Nikirona andu magikura magakiga. Ni kuri itete hakiri. Mwaga adabu. According to philosophy, this man was a philosopher. The only man who was able to he was a man who was able to encompass philosophy na theology. Hamwe. Yes. Acio ni mundu ngithita Dr. Saragu. In his philosophy ndakura atagwo Dr. Humanitas. Yes. The father John Paul wa Kerry. Humanity. Yes. Doctor of Church. Dr. Angelica. Yes. Na ndako horo wa 12th century. Yes, BC. Yes. Wow. No anyita. Dr. Aquinas augaga mundu hendirekeria indo icio. It's not joy you are doing only. You are messing yourself. You are playing. Your brain goes there. Your blood goes there. Wow. And he said he already masturbation in those Greek empires. Yes. Mundu wothe ungianyitirwo agika uguo augite karengerwo guoko hake gokora-ini nigetha guoko gukorwo gutingihota gukinya abisi cia kanu. Uyu wanyitwo akimoya. Akorwo ati guoko kware gondo ati ona gitamburukia gutingikinya abisi cia kanu. Ngokui. Agacokera njira. Itumikatia. Tera ndagika inya ya kurekia na philosopher uyu. Why was he arguing like this? Yes. And he's a great Catholic theologian. Yes. And a philosopher and a writer. Na hemudu na niageririe muno ko bisect no igwa mundu itagwa Aristotle. Yes. Aristotle kana Aristotelian philosophy mundu no wagerire kumenyitithania na Christianity nigetha maundu mangiri tumamenye ta andu na ta Christiano tutige kuona ni mwago tene fashion. It is not. Tene style. It is not. It's a big waste. It's an abuse of resources. Wow. Iria Ngai akuhete. So mwanaka wa miaka 15 2025 ngeje guteng'erania na hiki haha akinya miaka 35 ni nongwe ari muthomu no brain ciothe itirira guku tuko ko Habikas Lodi ko iraficio Habikas Club mwatungana yana brain Habanos brain akonyo brain ni hiki acio muthenya akonyo ni angi akinya miaka 40 the boy ne nongwe ni kigege ugu ndathekaga Takubai. Kete tukinywagu. Brain ciyo ire guku.
And I tell you, as I conclude, nedatiga point inya. Aya nao makonyoro mahororerwo brain ciri. Aya nao rwatia. A very, very, very good question. Atumia aya nao. Na nikio daruta masiciro ngoro leta mheshimiwa Meshuki. With all my eyes. Yes. Aya maheo brain ici na cells ici. Gukora tawakiri wetagwo Kife Mugai. Now, aya makuwa brains ici ori. Atumia aya. Women tend to get 2 or 3 things from these brains. Kwi mundurume ungitonya kuri we agutigire tonga wothe by that only. It is the only best way of induction. Ogeda kuigiria magogona-ini ma ugoma ni sex. If I want to kukogorokia ni sex. If I want to give you a seed of criminals ni sex. Meishi ene yanagirwo hau. Oragani roho wa daimon. Kogo mutumia ho ni receiving ona weka mathabu no uyu to mundu mwe mwana na ku tondu ni njete nderu githirukiria kanua. Guthirukiria kanua is not an issue. Tumenyerete ona gwakwa no kuirige guthirukiria uguo. Ona tovuri. Tuthikoro nikike ura te roho uri uramukira. No roho gocio we mundu ini ucio. Before you say yes, I love you too. You love what? Koido geitererwo mwire wa kuciara daimono njuru muno na ndo toria bururi na thina ginya ngewe ginya ithe he akiri mundu ku agaciari magakena muciri kuga ni ndagoca Ngai na ngoro na ngoro ginya urugi o aciaritwo no you hate what come inside you na kwi mundu kuri atumia oge muno matai magandu ta ithui mena brain kamira ndiru ndireta we ndo koro only brain yo na nikyo ndimenyagirira muno na I have never walked on a straight line. Because you're not in a hurry. I know I'm not in a hurry. You're human. And I cannot come here. You have walked on a straight line. No. No ni dimenyagira muno. Nedra kijeta hado gera bisho muthe. We to gutume. Kana itatu ni fundi wangu icio. Chama. Naitakei. Naitakei. Arumeme gwike matonyo mama vati. Mikaire. Atumia magihada. Hato moko ine makure. Warira naitakei. Oya measurements. Andu megeragerie guku. Ana muri wako ne wa muthoni. Andu megeragerie guku. Nigetha ona wewe mutumia ukamenya no uyu. Deigirira ki. Mudu aruta wira uriku. Mudu nikiekaga. Like now if you look at us. Yes. Motivational speakers. I know no one anita na igimuno. Na ni uri host igimuno. Yes. Heki uri gedo koria the most motivational speakers. What do they have? Most of them have only the talk. Yes. They are not businessmen. Yes. They are not in anything. They are invited from institution to institution. Yes. No kuna biashara ya dawa yomereria wekage ni aria hingure kagwa. Ask the motivational speakers. Ask them. Hakuna roho asiana ni aria miscarriage, ni aria koro, ni aria interact na kihiko. Ono ngino buku. You know when we talk this out of theories from the papers, we lose dramatically. We lose dimension. Ask them. Ni uri muguda. Urari horo ate mundu ni igaga cirigi 10 agathii ugu agakua akagura muguda weri na no kiuria ni uri muguda ni uri runi no meredia ndo aguta. Do you have motivational speakers can kill you na makwiraga no wona muruthi mbere jipe nguvu ukeyumia ukurio muruthi ucio uta togo kuigwa mohoro-ini ha mutumia omwe wa ukorwa gatagati-ini ni ataburetwo ni muruthi no areretwo ni motivational speaker iguru kwi Ngai thie gerera miruthi-ini iyo na hujia ni ugakinyanga miruthi tamurie we in your history ni miruthi igana physical kana spiritual wonete utaburetwo maigana gwita kanitha igwite maita maigana uthinetio ni atumia maita maigana uruite scandal cigana or are you only telling me this from the books and from your academic let's be practical. Yeah, practical. Atiwira mutumia when you are going to bed in a Syria ha no how me odorora no ochio otherwise toguthi na mbere kindu gitako incremental error uthitukiongagirira irimu na ndo na tunyani na adoru no ragani na proud na marhoma garari todo the chain of those people yagire kurugamio mundu muragani mutunyani muri indo cia muingi chain ya rucirora kyagire kurugamio ingirugamia niki ni atumie maje gutuka chusi not taking anybody to bed. Yes. Na nero maji kumenya ni brain maheanaga
Wamenya ndũ mũtwe mwega tiga ũtindo gĩita mbũrĩ-inĩ cio kũneana indo njũru. Ndũgũthiĩ mũno ũtarũgĩte akiri. Nako nĩ ũreonana mũno nĩ ũreneana mũno menya ndũthiĩ mũno. Ndwĩrĩa thigũkũ ingĩ igĩrĩ. Thigũkũ ingĩ igĩrĩ ũgakoyo wacimu. Na indo iria watigire tonga nĩkĩo igua mũtumia aitwa Queen of Sheba gĩthiĩ gũciarana Suleiman. Very many kilometers. Na kũrĩa andũ manyitaga arawi ta rĩu ngakũthomithia na ũkanjũria kĩũria kĩu. Yes. Even those who made it to get a child from Leviticus. Ukirora nginya mbere ya Juda nginya mũirĩtu tore wategire ithe ndakũheirwo horo wake Saturday Tuesday ni anyitire a very great seed. Yes. Hey. Ni ukirora ati ru urari ati mari tomatura bũrũri ugu Kenyatta no urari igwa Waiyaki Koinange mari to how do these succeeded because these were great men who left great generation. Yes. But you have people even now in parliament, in messes, in seats, in high positions adota geda nginya beo ya waku arogi oragani menya mundu uyu ni mundu mutunyani muri aho ngoro mura huhu mundu ahorithanio mutumia muru mutumia urathinja muthuri etoro muthuri ora kahio koraga mutumia anake marathinja tuiritu can you imagine mundu ucio cokia hikie mundu kiria gaciara no kana kamukiha ukihota kwendita ngire itura uye dawa cia thibitari ya hanyu niwe wendagio tuku cora ciene utuku na gwaku kuria gwa cabaci na nyama no ni indo cia gukaithia andu wire pisti we na mukago no unyitaga ngeke hinya aire to wira matingirugamirira kumuhangurania githambia indo ona ndamenyaga we ni indo guthambagia koraga rungi na mutwe tũrathime kĩrĩa ũngĩciara haha ngwĩre tũrathime mwana nĩoka akĩrumba akorwo wĩna ciana kotirĩci nĩ arĩ ciana wone kana kena mũgũrũrũko rora ithe hang'onanagie nginya mũrutwo ũrĩa nĩ herirwo gwagĩre ngasi tondũ nĩ orire no watigwo tu arũgamĩte na kĩongo arũgamĩte na kĩongo tondũ mũndũ kũrĩa umĩte jeans cia kũrĩa umire nĩ njũru na rĩu ũngĩmenya na twana ũkuona kana karĩo kanini na kanja kũhong'orania tũrĩa maracerana tu tũnini kĩmwana te hau ndo karenda kũrora ta kangaina mwathie supermarket ni ndakwirire kahitukaga iratu gatirarĩra thwiti gatirarĩra toy gakinya ha mathanwa kararĩrĩra ithanwa mwana wa mĩaka ĩtatũ no nĩguo ithe hana no mathanwa tũkinyie hau ũgĩkongithia no karagũita we nyina gakĩonga rũnyondo rwa gĩroko na karehe guoko na kũrũma ithe kĩrĩa waitĩrĩirwo hau nĩ mũragani kĩo nginya gũcemaga ngingo rũnyondo rwagira na nĩ mwana next Tuesday we are going to see you tũrathime arĩra mathanwa-inĩ niĩ ngũrĩkia na ciugo iria twathomire Psalm 31:6 I hate those who cling on worthless idols. In me, I trust in God. Ati nĩ thũire andũ arĩa manyitagĩrĩra maũndũ marĩa ma tũhũ na matarĩ kĩene no nĩngenagĩra arĩa mehokaga Ngai. So it's a matter of letting go or living with. Yes. Trusting in God. Yes. Rũciũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Amen. Don't cling to something that will kill you. Amen. Whatever you want, yes, maybe at some time does not want you. Yes. Yeah. Thank you and kwaheri. May God keep you. May God bless you. Amen. Have a wonderful week. Love you. Love you so much. That was so powerful.